kiria githakaga ngucanio cia Kenya Premier League. Ende kiumia giki thutha wa atongoria kaunti ya Nakuru gucera thingira-ini wa iregi. President William Ruto ni eranĩire kugacĩrithia waki wa kiharo giki akihuthira mbutu ya mbirarũ cia KDF. Ende kugacĩrithio guku riu kugitukania nyiti itemi mithako-ini thutha wa jameno njeru. Hiki ni kiwanja ina support the main Afraha Stadium. I think the county needs to be called to order, kwamba msijifanye kwamba hamtambui kwamba kuna vijana wanahitaji hiki kiwanja kucheza michezo. Such things na decision kama hizi za kugawanya kiwanja cha michezo. Kiwanja hiki tangu kianze kujengwa to international standards, it's more than 3 years. Sasa mnataka kugawanya kiwanja kijengwe manyumba. Meaning you people have no regard to the youth of Nakuru County. And actually no leader in that county today can confirm he has the youth at heart. Ni ikinyari tugiti oregani munene ni muingi guko Nakuru na gucungireria thirikari ya county ya Nakuru gutharia ndumiriri iyo rurenda-ini rwayo guku rugari ugithie na mbere na gwakana makiria mitambo-ini ngurani ya ukinyaniria ya ikundi cia Nakuru. Aikari magikumithia ikero ciari cia thirikari ni mubango ucio. Kiangalia kwa ile mradi wa World Bank ya ku-upgrade ya Afraha Stadium over 750 million imekapja hadi huu uwanja wa Afraha C. Sasa zile teams zinataka kucheza huu uwanja inatumika as a warm up field. Sasa ukitaka kujenga affordable housing basi inamaanisha huu uwanja wa Afraha Stadium utakuwa international vile wewe umekuwa unatuahidi. Standard yake itakuwa imelose value kwa sababu international stadium lazima ikuwe na warm up field. Tumesema hatutakubali kamwe tuone huu uwanja ukujengwa nyumba. Gicunje gia kiharo giki gikoretwo gikihuthika ni athaki a ikero cia thi na irabu cia matura-ini. Ende yo ni ndeto ikuriganira wona jama ya gwaka manyumba mara ithi ya kinyanira kiharo-ini giki. The governor of Nakuru County, we are calling you to order. Do not disrespect the youth of this county. You will not subdivide this land. The Gen Z and the youth of this county require this particular ground. Hapa Nakuru kuna lands mingi sana zimekuwa grabbed, zinalai idle. Kwa nini government hawajaona kurepossess kwanza hizo lands? Maybe watumie for this purpose. Excellency Madam Susan Kihika a confine public participation. Nakuru County iko na mashamba mingi sana. Kuna shamba mingi zimekuwa grabbed. Why can't you uchukue moja ujenga affordable housing? Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kiharo-ini kia Afraha mucii-ini wa Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Mutongoria wa bũrũri William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya rĩrĩa rĩrehete hamwe makanitha ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega na akĩaria ndagĩka-inĩ hĩtũku. Gavana wa kaunti ya Fernandes Barasa nĩorĩtie thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwanake oro ũndũ ũmwe na mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang na ũrĩa wĩrĩga kũragwo arĩ itherũ-inĩ cia borithi gũkũ Nairobi nĩkĩonekana. Orĩtie President Ruto gũthengia maobitha arĩa marathũkia thirikari yake na ciĩko cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Mimi nashukuru msimamo wako ambao umechukua kutokana na kifo cha yule kijana anaitwa Albert Ojwang, na sisi kama viongozi tunasema lazima haki itendeke. We don't want any sacred cows, kwa sababu unafanya mambo mema sana, unashughulika na kuunganisha Wakenya wote, na wale ambao wanajaribu kuturudisha nyuma kwa ukatili lazima sheria ichukue mkondo wake. Mwisho kabisa tunakushukuru Mheshimiwa Rais, na pia tunaendelea kukaribisha hapa Kakamega, na mimi nataka kuhakikishia Kakamega is locked in broad-based government. Nake mũnini wake Profesa Kithure Kindiki arĩ kanitha-inĩ wa IEC wa Nairĩ Kĩangare gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya irathĩro kũrĩa ũkabi-inĩ. Kindiki marĩ hamwe na atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ kĩu. Nake mũnini wa kerĩ wa President Rigathi wa Gachagua arĩ kanitha-inĩ wa Holy Spirit mwena wa Kagio gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ hamwe na mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Wokiri Njeri Maina, Senator James Kamau Mũrango gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Tũthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi atumenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Mũrĩithi. Ndakunyitana njĩra ya Gĩrĩng'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo wakorwo gĩtarĩria ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri-inĩ we Rigathi Gachagua o vamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP nĩwe Martha Wangari wa Karua marĩ kanitha-inĩ wa Holy Spirit mwena wa Kagio. Urikane Kagio ganĩtio mĩena ĩrĩ, mwena ũmwe nĩ Ndie na mwena ũyũ ũngĩ nĩ wa Mwea. Kwa ivinda rĩrĩ marĩ mwena wa Mwea kũrĩa atongoria matiganĩte marathiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ. Atongoria matongoretio nĩ atongoria kuma kaunti ya Kirinyaga magĩtongorio nĩ Senator James Kamau Mũrango,
mutongoria wa kana murugamiri wa atumia kaunti ya Kirinyaga niwe Jerry Maina kwa ivinda riri ni mumbunge wa Kipipiri arathie na mbere na kwaria akiarĩrĩria mwingi wa mwena kanitha. Tunaweza wasamehea kuwaua watoto wetu, hiyo inakuwa ngumu kuwasamehea kwa maana wale watoto wameshakufa, wazazi wamewapoteza. Akichaguliwa alisema hakutakuwa na extrajudicial killing, na hiyo ndio tunaona every day. Bau kabere atongoria matiganite ni megukoretwo maritie bamwe na aria mari mathure guku no makorwo makigwa na maria mekwaritie bau kabere na Mejandong ni egukoretwo aritie bamwe na murugamiri wa atumia kaunti ya Kirinyaga niwe wakiri Jerry Maina. Uririkane mbutu ino yothe ya mungethaniro yuma kanitha uyu wa Holy Spirit guthie thiini wa tauni ya Kagio korwo ikiarĩria muingi icoke ikorwo igithie gicigo-ini kia mbunge gia Kirinyaga ya gatagati mwena wa Mukinduri na ikorwo ikirikiriria gicigo-ini kia mbunge gia Gicugu mwena wa kia Mutugu. Kwa ivira riri marathio na mbere na kwariria muingi ndacoka Nyandarua njuge atia guku ni mukahe Kasongo agents ni agakorwo na kura mwithutha wa Rigathi mwithutha wa Martha ni tugutongoria ni tungati citu na tutikaume ja wa mwerekeo wao tondu ni gutegwo tutegetwo. May God bless you. Kutoka kule Nairobi. His Lord Bishop Church Kraje. Bwana asifiwe tena. Wito ni Nairobi ura gwetagwo Embakasi North na tondu ni njugire ndoka guku nderwo ndehe ngeithi ni mwaciamukira ni mukundu macia gucoka ni ndaigua ushuhuda wa Kirinyaga leke ona ndarigirwo ni gutambura High Excellency Martha Karua na ni gitugatite bururi ona njira nene Rengo sokeri mwarongoje gia studio mwena wa Nairobi kuma kanitha uyu wa Holy Spirit thiini wa tauni ino ya Kagio kaunti ya Kirinyaga. Njetago Johnson Mureithi tunyitanire mwena wa Kagio tauni kuria megukorwo magikije thwa kuma guko. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mureithi arĩ kũrĩa mwena wa Kagio mweya Kirinyaga. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Tarbo Janet CTNA nĩ atũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa kwandĩka arutani makĩria muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE akĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Oigĩte mwerekera ũcio nĩ ũhotithĩtie makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa mathomeire ũrutani kuona mĩeke ya mawĩra. Arĩtie rĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩranĩire kwandĩka arutani makĩria thutha wa ministry ĩyo kwamũkĩra igai rĩa birioni 720 harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. And that will really go a long way in helping our institutions and our schools. And also giving bread, putting food on the table for many of those people who have worked hard to become teachers in this country. Ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa aikari kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie mũtugo wa gũthũrimagwo ũgima wa mwĩrĩ kũringana na marĩgĩtarĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhota kũrigita mũrimũ ta ya kansa ĩrĩa hatagĩrĩria andũ aingĩ makĩria thutha wa kũmenyekana ĩrĩ mĩcerere. Arigitani acio marĩtie marĩ mwena wa Nyahururu hĩndĩ ya ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Ti andũ aingĩ mekĩrĩire mũtugo wa gwĩkinya ceceni-inĩ cia ũrigiti gũthũrimwo, ona gũtuĩka kũringana na marĩgĩtarĩ nĩ atĩ harĩ bata wa mũingĩ gwĩkĩra mũtugo ũyũ na makĩria arũme. Mũrimũ wowothe rĩ, o ũrĩa tweterera ũtũnine nĩguo ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũkĩkamenyeka ũkorwo wĩ ũthiĩte na ũtheremete, no tũngĩmenya tene rĩ nĩ tũkũhota gũthondeka raithi. Both wanaume na wanawake wamejitokeza, na hii imetuonyesha kwamba kuna hiyo kwamba watu wanafaa kufanya hii screening na ni ya muhimu. Na nimeona pia kuna kwa kawaida ndio tunapatanga wanawake ndio wengi
kwa kukuja kufanya kwa event kama hii ya kufanywa screening, lakini leo pia tumeona pia wanaume kadhaa wamekuja. The number is better than what we had anticipated. Mara gutiri bata wa gwitigira, hatiri bata na hanini wa gwitigira, tondu kiri uretigira ngikorwo ki mwiriri wagigitigira ni ona wetigira gitiuma mwiri na njira iria njega ni either githondekwo kiehere kiria kingituma witigire kana utarwo uhote gutura nakio utari na mathina mai. Turakeigua kaingi ati murimu ungimenyeka winaguo utanakurira mwiri ni uguthondekeka. Uguo ningira mundu wothe hari ari agerie guthimwo mbere nigetha murimu ngikimenyeka utanagikurira ri ukihota gugithondekeka. Kurerikana andu aingi ni mari guoya wa guthurimwo na uyu ni undu umanaga na kwaga umenyo mwega makiaria hindi urigiti utari na marihi o undu umwe na uthurimo wa murimu wa kansa uria utabanirio tauni-ini ya Nyahururu. Ataramu maugite mundu angimenyeka thina wake tene ni ahotaga kurigitwo na kunyihia ona thogora wa urigiti. Ona ungikorwo we mwenyewe ni uraigua he kaundu uraigua tari muthuri ni aigua mathugumo ni maramuthumbura, undu wa mbere ungienda gwiciria ni ati toko ni kansa, no ungiukororwo na wiroti kansa mundu ucio ni kuhuruka na ni mundu no wikore wikarite ihinda iraihu uhinyiririkite ugiciragia hi uhoro uyu wakwa ngane muru, no woka ni ukwirwo haria thina waku ukinyite no korwo reassured tondu ona maita maingi tukoraga ona thina uria wiho ti muru o uria mundu ekuimagine ungikorwo hanite. Watu wengi wanakuja kuangaliwa wako na na hii screening essentially ni ku highlight zile risk factors zenye mtu wako nazo na pia ku advise against zile vitu wanaweza jiepusha nazo kwa haya masuala ya kansa. Si lazima kwamba unakuja screening lazima uko mgonjwa. Hindi ya mihang'o ino andu aingi ni meyumiritie na makagathiriria utungata uyu. Ngiribota Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Thaa mugwanja iraitukia ndagika 16 riboti ya mwandiki witũ Peter Mwangi kuma kuria kaunti-ini ya Laikipia ni atuhigira mohoro maitu ma Inooro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 8 ukinyitanira na Jeff Omoga wa Waithira gia na miaraho miega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Oh yes, hatiri undu ungi riu ni gutatia ngogoyo haria hothe uri. Karibu sana mathaa mana ma nyimbo citu na kiumia tugaga ni kanitha na ngogoyo. Happy Father's Day. Ndire ndanogio niwe Musaimo wa Njeri niwe utuhinguragira tabarira ya ngogoyo. Karibu sana. Gataga githaka ndirenda nogio niwe ndoragana maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyunye gatiga gukano na kadio iki ona njekacie konjuruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara gekurianiria ni makeruro manyungu dia no kajireo ni kokonyongerere thakame. Muthuri ugwitwo Gicuki wa Kang'ara kuma kuria Nyeri County niwe timekeeper witu umuthi. Gicuki wa Kang'ara geitheka muno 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 no turorere mathaa wega. Nagutumira maru wadarindo githoma ugaga ni munyaka mutihandete maigoya ni wagekoire ti pepa mundawe ni kunyarara no tamerithitie ndari na igaga kigina thi kabisa. Usimere kuria ndari umenagira ki wabere ndirugaga na wakere ndikimaga muthenya uria ngakima ngakuhe munduri mere munduri ugikaga ndia ngakuhe maguru. Mathaa matano ma ngogoyo. Thengio maya device Ng'ang'a wa Njoroge nditunyanite ithaa rimwe iguthiro thinacara etia rwimbo kana utume ndumereri 22989
wakiri Kenya jui thauri gaithe kamuno we Nyandarua mwendo menyeni kwendete ona korone yera ndiri undu ndegete gutura ngurira gira ta mwana wa Gegedia nginya getikia ni ukuite wendo wakwa Gugoyo Nitate tukaga meci maingi gigakinya kwanyu na gutire ndonyaga na ni kuria iritu kiria gikenagia nguku ticho gikenagia rwigi ona ngigathie mairiria umenyage ndio thutha Thegio muno Tanga wa Gas ne ndona ne waingira Tanga wa Gas karibu sana mathaa matano ona ngikurumirira mwendo atigukiga ni wendo waiyurire mahinde-ine makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyuĩ indemakinya makwa we kabaithire ndira na ndire nĩndagũikia moko Ken wa Muthithi thegio ne donoretie rwimbo mundu rumero wa Musaimo omuthe ni Father's Day ni okoro igua o riu thegio muno Inspector General wa Borithi Douglas Kaja Gogoyo Die Hard tuigetha ayo na twendane. Asante sana Mr. Kaja. Samuel Johi karibu sana nawe mathaa matano ma Gogoyo Morgan wa Fangaine ni dono getia cia wa Jaro back to back Gatha ya Kirinyaga kwerwo atia Ogehinya star 272 star 1 hash rumirira mutaratara uture besha kuma kwa rembesha etate no toge turiatekeria ni BCLB license number 199 Rwĩmbo rũrĩa rũracoka rwĩtagwo Nyakaduma nĩ rwĩmbo ndetetio kiumia kĩrĩa gĩthiru nĩ Mheshimiwa Gakure wa Monyo ngĩmwĩra ngarwĩkĩra sade ĩno yagira muno mũgakĩnjĩra nĩ hau gavana mũgakiuga nĩ kabisa Ashukuru motire ditimae kakeri kwa modo magana ke kwanyu kwa gayari mwa bata imuwe na siari matire mamenyirio Gugoyo Nitate Irikanore vamuyambere na miaka naro vendonoro Emoru tware kwa moire tuwe oinoka gotu kudai thatu na twagwetia ripoti fomu ya morutani oiora kioro takiri Orondo matalakairia menyogia gataruo utiga bona na kia kambo iyo tuena kia teniwe iroyera na twakiria tubona yera rĩrĩa rutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ harĩa hothe ũrĩ etia rwĩmbo kana wĩkia ndũmĩrĩri thegio mũno Mbogua wa Kamakis kuma kũrĩa bypass ngwĩrĩga tene Mbogua ũrĩa ũkuo wega mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko atĩ wahota gũgĩthoma inyona babakĩria ciea citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro ĩcokere mĩgũnda thikũ ici timĩonekie iragota ndũma cia mĩanake kĩrono gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩgona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthuraga mata ingĩatĩrĩ kaĩ iria ciothe irakũiya ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga kabisa
Geitheka muno maito ogwitwo nyina wa Naomi Mwaura wa Murigo, Madam Jenny Joki na Gladys Jerry othe mekura mwena wa Logonaut. Ni mwageithio ni John Kuria ajira mwigogoyo daiha zege muno adwa Logonaut. Umuthe ni nywe gune dahi nyina wa Naomi Mwaura wa Murigo, Madam Jenny Joki na Gladys Jerry joera igwa kaigora mojera gaidina cia Kenya. Afade Barire Dennis, Kethania Rwambiti, Kianjiro, Kianyaga, wish my dad Frederick Barire, Joe Barire, John Maina na wazee wote wa ICK Rwambiti. Happy Father's Day. Nye Boshito. Geshoke wa Kangara. Never time keep a wit. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane, Gogoyo back to back. Request ya Ken wa Muthithi rwimbo Mundurume tatu Matwala Tema. Happy Father's Day. Kabisa. Ema General Michael Gashuki agaitheka uri okuria Juja Farm ndona wetereire cia rugwiti wa Njeri. Mundurume ndakaringwo itheru Watakwana mundurume na tumia tatu Masoka wane alinda kamushika ngetangeki Nogene teithagia Kutiyo kingora Nono maigana na Gyote malakira tangiria Kabisa. Mundurume agekua ne handara re bururi Todondo leo de ara teithagia mateithagio no Ino mekia harambe Athomirie ciana Na riria ri muoyo gutiyo no ri wararira Nĩ thaa mũgwanja na nuthu. Timekeeper witũ nĩ Gĩcũkĩ wa Kang'ara kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kieni, Nyeri County. Mũndũ ũrĩa mũthĩni gũkũ thĩ ĩno no mũndũrũme na ũrĩa mũtongu mũno gũkũ thĩ no mũndũrũme na nokĩo merirwo nĩ cianjũ cia Ngai wona itarĩ kĩndũ wa maitũ rũciũ ngwĩre nĩ niĩ. Kabisa. Mũndũrũme andũ aitũ nĩ manĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ tondũ arĩ kũrĩkia gũkũ indo na kũharagana arĩa matigĩrwo matiũĩ kũramata ũngĩkorwo thirĩ indo cio ikahũrĩrwo kengere. Mundurume ũtarĩ mbeca na ndũrĩ wona nyaga ta mundurume nacio angĩinũka gwake ũiyũrĩrie maĩ angĩkorwo ndarĩ ngwĩre ndangĩona mũngathuki. Gũtirĩ mũndũ warĩ mũthaka gũkĩra maitũ itũũra rĩa gwitũ kagumaine andũ ya Rũma ũino thakwa cio mwathio kĩninwo nĩ baba nĩwe na niĩ mwaki wa maitũ tũgĩciaranĩrwo.
Manale momoshu kangwera nuka mutebaka Mungirora muka Igana dirido Niwotuwa wega Kutire muduru menyenye Aromeuga ikabisa Koga shamuno Tondo banagori vegi Nangeka wandoiga Oruda muria mojoere Isebere tuisebe Naiga neiga Atumia muduru Nenyabari Rotaitu Atire ndomoru musemo wa Jerry ugete Woiga uria kuri na uria kwagireire Happy Father's Day Muchi uyu wotugi notane Nord FM star 272 star 1 hash rumirira mitaratara ukorwo ugithukuma mbeca thiini ware mbeca maisha jetekeria itu nigetha riu enjoy wega Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane Wendora wale na gwakae wathire ku Rĩrĩa wa moringagira nigetha mwendane Riu ni ambĩrĩria Thengio Hanel Kenyu akuma kuria Kirinyaga Asante Jimmy Kerohe O thinacara riu Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo Ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mujuga we Anyuaga kauke mujuga Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Rose mwana kagema Ndiye kana kagema kwe munjuga Omwetheme muno Ketiga kũmũkana waigua atĩ yumĩra Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Thengio Kinyomo wa Gĩcũgũma Wĩtheme munjuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata kũrĩa baba Ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake Tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra Ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Igua ngogoyo gũtata Ĩnĩ mũraigua rwĩmbo kwagĩra Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Aniko jarage yoshe Aniko anyahururu Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Githĩ mũtiakĩigua kĩrĩa munjuga anyuaga Anyuaga ũkĩmũtheri We munjuga we Kamawa maspika Mũraradia kũhana atĩa Kwĩna munjuga kũu Anga nĩngũgĩa ndũgũ na munjuga tũnyuage kaũkĩ nake Tũcerage na munjuga tũkanyua kaũkĩ Mama
maku tiga gwithikira Shuthereria wone atumia ingi akuru Maria iretu athaka muno cirorerwa Tugetora miaka yothe wi muiretu Gukora ni watho kuma kwa Mwathani Thaka waku wothe ni ugatuika thina Warega gwiciria thondeke muthingi stuka Rwimbo rũrũ rwetio nĩ General Michael Gachukia arĩ kũrĩa Juja Farm wahenio nĩ mĩagorĩ ũkoimĩrĩra kũ no tũraitĩka Naigua muthingi ni ugima wa ngoro Okerenda kwĩra ndũkamenya aciari Kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo Mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe Mĩtugo nĩrĩ mĩega na ĩngĩ mĩũru Kamũgĩa na mĩego kagaya mũnyaka Wagĩa na athuri aingĩ nĩ ũkerira thutha Mbogo nyingĩ ngwĩre na maitire thathi stuka Kamau wa Karũgo no tũraitĩka geithĩka mũno ndĩna ngeithi ciaku nyingĩ mũno Robert wa Maina no tũraitĩka Robert witũ Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ na wa mweki wega nĩ mĩago na ikeno Watungata wega nĩ ũkona rũgai wahenio nĩ mĩago koinĩrĩra ĩrĩkũ Gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri Ndũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma Wega wakwa wothe ngũrianga wĩka atĩa Ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka kabisa ũgekaga atĩa waremwo nĩ gwĩka ũrĩa ũmenyerete ma ndĩmwĩraga no tũraitĩka mũkona tarĩ itherũ aya Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ na mweki wega nĩ mĩago na ikeno Watungata wega nĩ ũkona rũgai wahenio nĩ mĩago koimĩrĩra ĩrĩkũ Gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri Ndũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma Wega wakwa wothe ngũrianga wĩka atĩa Ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Ngatha ya Kĩrĩnyaga ũgekaga atĩa wakũra no tũraitĩka Banana Yondoko wega nĩ gwĩbanga rĩu mũndũ we mũnini nĩ ũndũ wa ritaya ya kinya nĩ ũgakĩona hega ha kũritaĩra Njoroge wa Gĩthĩnji no tũraitĩka kabisa star 272 star 1 hash hihinya icio coke rumirire mitaratara yothe ya Rembesha Maisha ukorwo mbeca-inĩ ngogoyo gĩtataga na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 Mĩtugo mĩega rĩ Ndũkagaya mũnyaka Stuka Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane Mokode angai me angonde gavira Darega
gũkwarĩria wetiga kũrakara thĩna wokire wa gũthũkia hakiri matarania mangoro makwĩrirĩria mbia tiga kũrakara ndarega gũkwarĩria ndũkae kũrakara ndũkamenere tũrũ maũndũ mokire magũthũkia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia ona niengo shokerie meango ndegangira kwethamba na kwehumba na kũrĩa na kũnyua onayo nĩ mĩhang'o ya kũhũthĩra mbia mũndũ arakomotu kwa karota na mbia rũciinĩ akiuma rĩrĩa ngambĩrĩria mĩhang'o ya gũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndũkamenere mbia Ndogakinyone mutoko tengereire mbia Tonga oboroni ndorere ndiokaigania Wakwana ndoha mbia na itikagũra muoyo Twaingĩ mahenyiria nene hang'o ya mbia Nacione tũgatiga gũkũ thĩ tũkĩambata Matu-inĩ kwa Ngai gũtitwaragwo mbia Ikeno cia gũkũ thĩ ndũkamenere mbia Ema Ogena thabarĩ njega mũno mũcai wa Kĩmani ndĩrona ũkĩnjĩra umĩte Lalanasi atĩ ũrarĩ kuona kĩ Lalanasi kuona mbũri cigĩteng'era ĩtagwo goat derby haiya mũcai wa Kĩmani nĩ mbũri ya wĩra cindire atĩ goat derby Lalanasi na nĩ njũĩ Lalanasi nĩ ndĩhonaga rĩrĩa ngũthiĩ Nyahururu Yori wa Kimende, happy Father's Day, asante sana. Moshio no watugino tana Inoro FM. No mothe ne turakerura. Koguo nego ne ana ndahi. Na muruti wa ihuti. Na githingithia ikombe gĩũke. Mũritũ wa Wanjirũ thengio kuma kũrĩa Gatanga ĩkuoire tene Mwalimu Zablon Mushiri, asante sana. Unasema salimia Mr. Mboro wa Kabare Girls na wazee wote wa Gwa Sofia. Wazee wote wa Gwa Sofia pamoja na Mr. Mboro wa Kabare Girls na mwagithio muno ne Mr. Zablon Mushiri. Thaa inyanya etigetie dagika 15. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Gogoyo back to back. Hiyo selection ajaro Ici cietio nĩ Morgan wa Bangaine. Adani moruto maga mudwejo takimwenda kana tangi mutu andari na bere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kuigwane ndakwendete na kwendana gwitũ ndari kwarĩ baĩbĩti mahĩmbagĩria mũnyeni ũkahambata mwĩrĩ ũkahũra kisi ngaigua tiri ũndũ ndigĩtie ũkanjĩra ngandũngĩenda ũimaginie ũrĩa kũngĩhuana ndari korwo no tũtigane ndiretĩkia atĩ Rosa nĩwahingire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũi
kabisa. Katana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe onayo ndumakorwo no yũrio no yuge kana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandigaĩ wendo waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega waiguaga atĩa mũnyendi mũhĩmbanĩirie nocio ũrĩa waiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe na marĩa twaneka nawe tũcari ni mwendwa ũrĩa kaĩ wa maroririo kĩmona metũ roraga mbica yaku ĩrĩa we wahete na menya nĩ wandigire ita maithori akũhe adures ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa mũrang'a nĩ megũkinya. Happy Father's Day, Mr. Jiri AP Commander Korea Roiro. Thagio nĩ gũkorwo wĩ Gogoyo diehard AP Commander Mr. Jiri. Kotamisaga kisiria nakoheaga kotamisaga ikeno twakenaga twĩ nawe wathigandirio ndũnjitheragia ti kũrĩa na ti wĩra nĩwe warĩ motivate na ningĩ raini boca Kabisa. na kuma na kũmũirĩtu ũgĩtũma ndamũririkana we nayo kariganĩra nĩguo ndige gũkuonaga ta wĩ mũndũ special ũrĩa kuma na kũcia wa mariro itanarirũka No toko na dahi. roraga mbica yaku ĩrĩa we wahete na menya nĩ wandigire ita maithori akũhe adures ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa mũrang'a nĩ megũkinya. Gogoyo nĩ tate. Rosarini korwo wanyona na ũrikũ nĩ tha ona ũrĩa ndahinyarire nĩguo gwĩciria mwendwa ngorokorwo yamunyũka ndamunya na njine ikara itarĩ ngoro gĩtũmi no nyendi ũriganĩre nakwanĩrĩra kameme-inĩ wandĩke marũa we ũnjĩre nĩ tatia ingĩka nĩgetha we ũriganĩre ũtekũiganĩra ngoro tũrĩa we waiganĩrire thutha wa kũndiga ũkĩhika na gĩtua tũtiendaine roraga mbica yaku ĩrĩa we wahete na menya nĩ wandigire ita maithori akũhe adures ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa mũrang'a nĩ megũkinya. Thikũ ici nĩ guokire thimũ. Gũtirĩ gũtinda ũkĩandĩka marũa. Morgan wabangĩne request yaku. Na ũgeithia mheshimiwa mwago mũno wa Starehe. waigua mwendwa Ndahito tige na mũndũ mũnyotu hapana. ndaigua wanjaro Gĩkunga wa karaoke. Ate wathiĩ kũ? Ndahi endaga mũndũ mũtana. Gĩcũkĩ wa Kang'ara kuma kũrĩa Kieni nĩwe timekeeper witũ kwao nĩ Kieni West ndĩrarĩ mwana ũcio mũthenya wa ira na nĩ bũrũri mũthaka ũcio ma nĩ ũrainũkire wega mũthuri ũranjĩrire kwanyu nĩ ũthaya mũmĩte ũthaya mũgĩthiĩ Kieni na ũthaya ũranjĩrire nĩ ya mathingira kenda wa 10 mũke na mũbĩa nĩrĩfurahi sana ngeithi cianyu mũcieterere oro ũguo. Gogoyo back to back. Jaro, jaro. Kakirini mwendo ndaiga kwandĩkĩre tũmarũa ũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mbia makerĩ ndĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Kakirini mwendo ndaiga kwandĩkĩre tũmarũa ũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mbia makerĩ ndĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no
tumenyereire wendo ria witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie kumbe nĩ mũranyoteire cia Wanjaro ũguo nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie misaga mesiria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra ĩmwe ngũmisaga mesiria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtwe ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ njakiri-inĩ wĩtwo wakwa njĩtwo waku kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ njakiri-inĩ wĩtwo wakwa njĩtwo waku nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Ngogoyo nĩ tate ya Wanjaro kĩrĩkia mũnyendi gũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana horire ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa njakiri-inĩ harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra kĩrĩkia mũnyendi gũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana horire ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa njakiri-inĩ harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie ĩno ũraigua irũngo witũ no ndĩraigua George witũ ndio hao Rotumo Sharpshooters ĩno ũraigua kaze Kamau Gakĩgoru nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa mandwarĩte ndikwamba gwĩkĩra rwĩmbo rũngĩ rwa Wanjaro rũgũka thutha wa mohoro ma thaa 8 we nĩ ũĩ twacagũra mũini twĩkĩraga nyĩmbo ithatũ back to back no nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaa rĩndwarĩte rwĩmbo rũngĩ rwa Wanjaro rũgũka ithaa rĩa thaa 8 ndereba tathikĩrĩria ũngĩkorwo ndereba wa taxi bodaboda na kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ rĩu kwĩna njĩra njĩra gũthondeka mbeca nayo njĩra ĩretwo WeGo kwa WeGo ndũrĩ o ndereba tu ũrĩ partner na ũguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca
ugathukuma mbeca makiria commission nĩ njega muno ya gĩcunjĩ kĩa 90%. Gũtirĩ maũndũ mahithania na gũkũ gũtirĩ ng'ano nyingĩ. Nĩguo kũingĩra kwa Wigo gũbatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku ũndũ ũmwe na gĩbandĩ. Ĩkamĩtũkĩ ona ihenya ũture mbeca 90% nĩcio ũrĩkagĩrĩrwo warĩkia gũthũkũma. Download Wigo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo tũme kũrĩ 20425 onawe ũkorwo wĩkuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa Wigo angĩkorwo nĩ kwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. Wigo, let's go. Wigo, let's go. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Shesheni hakuhĩ nawe. Thengio mũno ngarana yakwa gwĩtwo Kamau Casten ũrĩ kũrĩa mwena wa Njoro, ũranjĩra happy Father's Day. Asante Kamau Casten. Samuel Johi ũrauga atĩ ndahie kwenda Economist. Economist nĩ egũtũnyotia mũno. Ndahie endaga investor mũigĩrĩri. Aya, anyway, wandũra thengio ũrĩ kũrĩa mwena wa Kangema. Mũrage wa Jimuradi nĩ ũrageithio nĩ Ken wa Mũthithi. Mũndũ gwĩtwo Kanyĩrĩ wa thoko ya Mũthuru. Asante ona eno ndakuona gũkũ. Ũranjĩra nĩ ratata wega. Kamau wa Garugo nĩ mano tũraitĩka. Kĩnyumo wa Gĩcũgũma, asante sana. Daniel Thĩnji wa Kĩmani thengio mũno wĩkũrĩa mwena wa City Park. Ũndũ ũmwe na mheshimiwa Irene Washuka mama yao kutoka kule Igwa Mete. Nemo chiye wotugi notana Inoro FM. Dahito kunegera Mr. Kuria. Arikorea Logonot haria Travelers in. John Kuria nuwe wina dahi muthenya wa muthe. Na ke shega wa cookies na dakajirede kuhota. Shega wa cookies kuria kario bagi nuwe ura meruta ihuti. Korutwa ihuti ne shege wa cookies. Arikorea mwena wa kario bangi. Dirada tuthome kiugo kihaha. Timotheo wa mbere 5 muhari wa 23 turorete tha 8 gukerura. Timotheo wa mbere 5 muhari wa 23. Atiriri tiga kunyuaga o mai matheri, nyuaga ndibei nini tondu wa nda yaku na ni undu wa uria urwaraga kaingi. Munga wa Waithera ni waigua maito ne ngwenda ucokera ni undu wa andu meho magĩire mehemehe. Nĩ tha 8 na undu ritangĩkani hakwa no gũkararia maito. Shege wa cookies merute ihuti. John Kuria niwe wina dahi harĩa Rogonot. Dire mayo manene ngia ya miato. Neguo Nderirwo ne maito Kenya kere itina nikio kiigaga. Nake baba agĩkwĩra atĩ ana twĩ gatagatĩ ka mwaka. Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ kwate na Gordon ndongwekererwo. Nikerurwo meruto mirati na tunyuire nja. Kĩndũ ya thũra no ndatheri. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ouma Oluga nĩ agithĩtie kĩene ndũmĩrĩri iria ciĩrĩga gũcabithio ikiuga kũrĩ na ũnyihu wa ndawa mũhĩrĩga wa Nevirapine. Oluga augĩte rũhonge rwa kũnyagia mĩthaiga bũrũri-inĩ KEMSA rwĩna ndawa njiganu cia mũhĩrĩga ũcio gũtangĩkĩra arwaru arĩa maracibatara gũkũ bũrũri-inĩ. Ndawa icio iheagwo ciana nĩguo gũcigitĩra kumana na kũnyitwo nĩ virus cia mũrimũ wa mũkingo
kuma kuri aciari aria maheagwo ciana marĩ na virus icio. Kaunti ya Githumo niyo irandikithĩtio gukorwo iri na unyihu wa dawa icio ambao wako na ile ugonjwa ama virusi vya HIV, na kuna misleading story kwa gazeti ya kwamba hatuna dawa, na sisi tunataka kuhakikisha ya kwamba tuko na dawa hiyo ya watoto inaitwa Nevirapine, tuko na dawa Kemsa, tuko na hiyo dawa pia kwa kaunti zote. Hiyo story ilitoka kwa ile kaunti ya Kisumu, huko kuko na stock ya 7 months. Hiyo hospitali, mwenye hospitali yako hapa, iko na stock ya 10 months. Sasa tunataka Wakenya wote wajue, na hasa wanahabari wa vyombo vya habari, tafadhali msiachapishe kitu bila kuhakikisha na sisi. Arutani hamwe na aciari nĩ moritio mekĩrĩre kũrĩmĩra iheo cia ciana ciao o kuma cirĩ nini nĩguo cihote gũkũria iheo icio o igĩthiaga na mbere na mathomo ma mabuku. Nĩ rĩtana rĩikĩtwo nĩ gĩkundi gĩa thikauti mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩa monanio ma iheo cia ciana ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo magana ma skauti magomanĩte, arutwo makĩonania iheo ciao citiganĩte arĩ nĩ hamwe na kũina, guthungutha na gucora micoro itiganite. It's also partnering together with what the government has requested us to take as our new curriculum, the CBC. We've gotten to see that children are talented in various ways. We've also gotten to see children dance, do some scouts drills, drawing. They are really talented in sketching. Matongoretio ni murutani John Mwangi marauga korwo iheo cia ciana no cimenyeke gatene, no citeithike na njira iheo icio gukurio na thutha-inĩ cikorwo cikimateithia ona harĩ kwĩmathĩra ũboco. Lakini mtoto akigundua akiwa mdogo anaweza kuikuza vyema, anaonyesha makosa ambayo hutokea na talanta ambayo imekuwa hapo. Kama ni uimbaji anaambiwa makosa yapi yanatokea katika uimbaji. Ikiwa ni kuigiza anaambiwa hii ndio njia ya uigizaji. Watu kadhaa ambao wameingia uigizaji, haya ndio makosa wameweza kufanya. Kwa hivyo akiambiwa ikiwa mchanga ataweza kupanda ngazi ile akiwa na ujasiri, ataimarika zaidi katika jambo lile ambalo ikiwa ni kuimba, chochote kile anachokifanya. Watu wengi sana wamesoma wana vyeti lakini unapata kazi hamna, lakini hizi talanta zetu zinatusaidia ili kuweza kujikimu. Kwa mfano, anayesakata densi atasaidia, akisakata densi yake akiweka pale kwa mtandao itamsaidia kupata kipato. Anayeimba anaweza compose wimbo wake na aweze kuuza. Unapata masomo pia ndio yanasaidia, lakini talanta inasaidia hayo masomo. Aria nao mena iheo no matiathomire makiurio gucoka kirathi nigetha kuiganania iheo ciao na mathomo. Education is also as important because as much as I can be able to run faster than everyone else, I'll also need education because in terms of reading and writing. Wanafunzi hawa wanaanza kuwa na ile ujasiri wa kuzungumza na pia ujasiri wa kujituma kama wanaskauti wachanga. Pia kukuza talanta kwa wanafunzi hawa inasaidia ili waweze kuwa na ile uwezo wa kuzungumza wao wenyewe. Ino ni ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Ndudu ya thuri kaunti-inĩ ya Embu nĩ ĩtarĩirie wagagu wayo kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kwamũkĩra motaro maugĩte njohi cia ibango, wagi wa mwĩhoko hamwe na kwaga mbeca nĩ imwe cia itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩra ngero icio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie arũme meyaragie wona magũmĩrwo nĩ ũritũ wa meciria nĩguo kwamũkĩra motaro ithenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria kwĩruta muoyo. Oho no morĩtie thirikari ĩgacĩrithie mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩng'ero kĩnene kĩa arũme. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Muungano wa athuri wa kaunti ya Embu nĩ ũtarĩrĩtie wagagu wao wa kumanagana kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo makĩria andũ arũme na anake, ũndũ rĩu athuri aya marendekithia kwa kwĩna mĩtaratara mĩrũmu ya gũtetheria kũrũa na ciĩko iria cirambire andũ kwa makĩruta mĩoyo. Makĩria me mwena wa Kĩriarĩ, bingo ya kĩgomano kĩa mũthenya ũmwe na kĩrĩa kĩraretete athuri na anake nĩguo gũcirana kwarĩria maũndũ marĩa mathiĩte wa kwa makĩgũmĩra andũ arũme na gũkũmavĩra kwa makĩruta mĩoyo. Nĩ ũndũ nĩ tuonete nĩ kwambĩrĩria tieni kamutindo kenkaivo miaka ivitukite riu ni gucokete athuri ni meyuragire makiria koguo nikio kuona twina semineno ya kuthomithania uvoro wa muthuri agiru gwikarate ni ndu ikiratuma athuri mathie na mbere kwiyuraga niguo ndura turaririria ni turona tukayurania mevia mu maraumaku magutuma athuri mambiririe ringi kuthie na mbere kwiyuraga ni thina irie kuiraumirire njeru makiria iria tuonete na njovie nwe guka irorwe ni thirikari itige kuthukia ciana tondu turegwe
imwe ni akwimunda iria ingi ni agwikira kanywa ati karia kengi ni gatata na ni gakuria mundu tukauga turorerwe njovio muno. Joseph Wegana uria ni mutia wa gikundi giki augite ne kumanagia na andu arume gukorwa matwikite ngombo cia unyi wa ndawa cia ndugio na njovi urugo uvirite aria engi gukorwa ikuona njira mvuthu ni kwiruta mioyo no tuona kunae wa uguo Wega augite wana wagi wa mawira na mwivoko rigatiri kambe umbithe makiria ni kuvirite mwana wa kabeci ukwa kiruta moyo kuona ni kioreretwe iguru ni gukurugamira mishio yake. Ithita athuri ni tuonete kiria kiratuma wona athuri makiura kana kia etu makiuraga makiria ni kindu kimwe ni turarie tukona mwana kete tariu nukuona mawira gutiri guko athuri aya wanario makenda thirikari gwikira kio ni gugutiria ati iravu namba irecio cie maturari itirabingwa kiroko gwata kurwa na njovi mburagani kai mutange turoreria njovino itige kuthukia ciana tondu mwana kunda njovia ukana kuria mucii nikia gutanga muciari muno akimwitagia mbia akimwitagia mugunda na wanawe wa mugunda tiavota gutungata gukuwa na athuri aya ni mendekithite gucoko kwa matogi maturari kure kwa athuri aya makagica kamwe kigakwaraniria na gutara anake maturari ni tukuria thirikari itwitage mucomanio sabciwa gatwita mucomanio ciwa gatwita mucomanio ni kethande toino cia wagiriru wa bururi utangazwe na andu ni makuvota kwigua uria ukavota kwigua ngeripotera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
kenete muno Mwangi Ashford he kuria Limuru. Geithika muno Mwangi Ashford Mami Waithera ndio hiyo. Siro niri senti wa jiro koro eka divosi. Ego atosoka no joji wa jaro danora. Na maito Waithera no atore aiganeire. Gokumadira wakiri kuma murimo ofairithie divosi. Yokaneta yetirane kaiguithia Jehova. Gĩtũmi we nĩoĩ ndarĩ waku wa mbere. Oe tu, oe nĩgithirie. Wairithia divosi na ndũkone ta ihĩtia. We Ngai nĩoĩ ndarĩ waku wa mbere. Wairithia divosi na ndũkone ta ihĩtia Siro. We Ngai nĩoĩ ndarĩ waku wa mbere. Wairithia divosi na ndũkone ta ihĩtia. We Ngai nĩoĩ ndarĩ waku wa mbere. Oe tu, noe rigithirie. Nĩ ũguo. Ndaigua Millicent. Nyĩmbo cia Wanjaro cigwĩtĩtio nĩ Morgan wa Bangai akenete mũno. Amwĩre ndĩkuo mũno. Aroigo kabisa. Mũciĩ nĩ wotugĩna ũtana Inoro FM. Ndĩrenda ũture mbeca Ngogoyo gĩtataga kuma kũrĩa kware mbeca ũkũhinya *272 *1# na ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio. Ririkana gĩũthi gĩkĩ kĩare mbeca nĩ kĩhĩtũkie na gĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na Ngogoyo gĩtataga njĩtĩkĩria ihe pole sana mũthuri ũgwĩtwo mũrĩithi wa Gĩkonyo wa kuma kũrĩa wa Njohi kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Ndĩmũhe pole sana nĩ gũtigwo nĩ mam maitũ wake ũgwĩtwo Eunice Wanjiko Gĩkonyo kana nyina wa Kĩmondo. Nyina wa Kĩmondo kana Eunice Wanjiko wa Gĩkonyo, maitũ wa mũrĩithi wa Gĩkonyo nĩ atũtigĩte. Tutigete na kahurukio o Jumamothi kũrĩa Satima Village wa Njohi Nyandarua County kũkone kwa mũndũ gwĩtwo Geshua wa Mbui. Pole sana mũrĩithi wa Gĩkonyo na family yanyu yothe. Wewe Ngogoyo Die Hard nĩ gũtigwo nĩ maitũ Eunice Wanjiko wa Gĩkonyo oĩkaine mũno ta nyina wa Kĩmondo wa kũrĩa Satima Village wa Njohi. Poleni sana. Rwĩmbo rũrĩa rũracoka rwĩtagwo Sweet Besto na rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji wa Inoro TV, tabarĩra ya Inoro Rũciinĩ nĩ ruo rũgũcoka. No mbere ĩyo thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo nĩ tate. Kabisa. Okay.
kabisa. Man Kush, gogoyo hana atia. Ati iko tamu sana. Igwa gitayo. DJ Flash. Kali ni kali ya. Kabisa. Shesheni hakuwe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Muiki muthaka itara waitonga na kĩare mũcong'ia kaika gwa thĩni gĩtũmi nĩ mbeca na hinya wa mbeca citũmaga mũndũ aikie ũrĩa tekwenda. Irauga ndoniĩ mũraitonete iriga gũtamba ũthita mbũmbũĩ ndĩnyitĩrĩire ũmwe mũiki mũthaka na ndiakĩrĩ mbeca cia kũrĩmĩra wendo. Nairobi taraira mũgithi wa gũthiĩ Rũgũrũ ngĩmwĩra niĩ Sami mũraya wa Waire no nyende tũthiĩ gwitũ nake Subukia. Andũ a Thubukia mbere njoririe kana nĩ ndĩ ngari wakerĩ kana nĩ ndĩ ibuku rĩa bengi gwitũ gwĩ thitima kana nĩ nduma-inĩ kĩoro nĩ kĩa mbombo kana nĩ kĩa irima. Aine kana dakaine. Andũ a Thubukia. Good afternoon. Kune kwa nyoksi wa kata. Itonga risiti kinyaga tukura wone ma tinga mamegogo na wale mwone ogwo othie na maguru ndura twakura ndore gwa kweowa itogeta mwaki no nginya unengo obatara mae motongi mogongo ndura cia Thubukia ititoraga wera mucemanio nĩ ciatũgomeire. Kau nĩ kega. Dr. Gatia wĩ Kiambu Geithĩka ĩratata ũkĩrigitanaga kwĩhũgũra ndĩmũria kuga atĩa mũikia gwĩte thĩ na akaringĩka tondũ maica make ndarĩigua ndoto ũcio ndagunirwo nĩ ci mamoto ngĩũragwo raiya na mahiga wacimeni thimũ
uririkane waikaranga ukaihinya star 272 star 1 hash urumirire mutaratara ucio uture mbeca ngogoyo gitataga ithaa riri tura nĩ nyĩmbo cia Sami Mũraya cigũrũ nĩ hena rũngĩ rũmwe rũtigarĩte rwĩtagwo Ale Ale Gĩcũkĩ wa Kang'ara kuma Kieni East Kieni West nĩwe timekeeper witũ nĩ ũratũrorera matha gaka nĩ kega nĩ kagĩra Ngũgĩ wa Mang'u nĩ kagĩra nĩ kega Mũriũki wa Gathigi Karatina kwerwo atĩ Wakiri Kenya Njui Theuri ũrĩ o Nyandarua Gogoyo back to back. Nyĩmbo ici cia tene imũrĩo he ũndũ cikoragwo ikiuga nĩkĩo ndutagĩra ngũbia aini othe a nyĩmbo cia tene iria ndarehire na ngĩta Ngogoyo iramithia nĩ ciake we ta kĩnjĩra mũgithi-inĩ ũĩndore njĩra igĩrĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na rũciũ nĩ rũciũ na gũtirĩ mũthenya kĩaga ta ũngĩ nĩ mũrĩo tondũ mũrĩo ndũiguanagĩrwo mũbira ũragwo nĩ timu igĩrĩ yarĩ kwenda kũmenya niĩ ndĩ timu-inĩ ĩrĩkũ biringi yau amenye kũrĩa ngũingĩria ikae kũingĩria ngoru timu itũ arĩ sweetie arĩ mũthoni arĩ sweetie Happy Father's Day, George Wamari wa Farmyard. Na maitha marome harĩ ti mairanga. Ale
muthoni ale sweetie ale muthoni goko kwagerire o toria kwa Wigo kwagerete Leo download the Wigo app thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo kore 20425 Otho kome besha na commission njega muno 90%. Madam Hana Nyambura wa Gishoke werogonoti ati oroigane hau gaitheka muno Madam Hana Nyambura wa Gishoke na andu othe arogonoti magaitheke sweetie ale muthoni ale sweetie ale muthoni icio cioka nyimbo ithatu back to back cia Motigaire Sami Moraya muciĩ ũyũ wotũginotana Inoro FM nĩ thaa 8:30 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watuginotana na tita gũkũ kuma gũnjetekeria itu na wendo mũingĩ Kayo akiongo no karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane Public demand wendora wale na gwakae wathire ku rĩrĩa wamuringagira nigetha mwendane Kethakeria wandire tiga koinainia kiongo Ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga DJ Flash wĩtheme Munjuga Munjuga ndarĩ kĩndũ wagũraga Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra Nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga gatanga Ketiga komokana waigwate yumĩrĩa Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga koinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea aikarĩte kaunta-inĩ Munjuga Ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩ gorwe mwanake Tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra Ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina aranyua kaũkĩ anyuaga ĩrĩa njega Munjuga Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra Nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra nĩndĩraregire gũceraga na Munjuga Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga
moire tubikona akenjetaga muthoni wa na moire tubikona ni negua mogorera kauki ogwa kiregwa mujuga ekaga nĩ mũrata mũno wa Gordon Ndung'u wa Digital kwa Inoro FM. Ndung'u maceraga na Mujuga. Makanyua kauki. Magĩtaga andũ ĩ mũthoni wa nĩguo magũrĩrwo kauki na kahũtĩro. Anyuaga uke mutheri Mujuga. Ndanyuaga mzinga. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya ni family ni mawira ni mabiashara nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Inyo ati Equity Bank ni rakuhe insurance ya gari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene broti na migunda aria matamirĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 23 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Muthongo ciongiura nandukora mondo yo no ke batangara liria aya no ke batangara liria wali wone kwa awanyiro mondo yo zenga ndi emere aya zenga ndi emere wekanyo ni kanja wata Simon nebyo kweninira njoya aya nebyo kweninira njoya akanwa kauwe wawajiro mondo kaigana mwato anjuke aya kaigana mwato anjuke shogana moroli wamaua Simon na moshendole kaburi aya na moshendole kaburi ngokorurumera wawajiro mwega yo marimaine mandogera aya marimaine mandogera kabisa.
wothe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Egwito njiro ndiombanaga na ndicukaga ciombani na ndiringagira itharia. Ijaramba morwa githingi muchungwo kwihio ni itharia njongi kwihia cionete ki. Mombani are na ikonia noriongi are na kimira. Imwendo akoragwo rugito mbani wa kiruka. Tubu Eho he umae ay eho he umae ay wa mwale wa kagoya ndugo yere mwato inoke wa mwale wa kagoya ndugo yere mwato inoke kabisa. Emondole mokani ainoke ndakomba niliona muka. Ikorwo niriria ria tene riria baba mombanaga ciumba maitu nyumbe mwari. Ngaciarirwo itakinyite ni maitu kwenda kahi. Mwago wari kweru yoya mai na kimuri mwana ndakanywe miruru. Eho he umae ay eho he umae ay wa mwale wa kagoya ndugo yere mwato inoke wa mwale wa kagoya ndugo yere mwato inoke. Emoire tugwatia makubu na niengo gwatie monyogi. Emoire tugwatia makubu na niengo gwatie monyogi. Ine niende thambire na ime mai marega na itharia. Kabisa. Enjaramba morwa githingi. Haya, oka. Jaramba ndo yugithirie woka guto yugithirie ngeri na gambe. Enjaramba ndo yugithirie woka guto yugithirie ndugo yendaga makinya. Emocio yo ndigatura kuona riria ngatua guthama ngediga mwari wa mundu. Ingediga mwari wa mundu maito niendirirwo ni awa. Eho he umae ay eho he umae ay wa mwari wa kagoya ndugo yere mwato inoke wa mwari wa kagoya ndugo yere mwato inoke. Ndaciarirwo ni aka we ndaciarirwo ni aka rume maikaire thigira rume mundu maganiki. Kabisa. Ngere wa mundu rume ngere ruyo ngere itimo ngori nge yo ire thingira. Enenie ngwenjwo ngikuragwo na tirwe irukurega ni mwengi uri na kaguthi. Inderirwo ndigaitirira njogo igaitirira kiro. Engorera ngekirio no mundu akiragio ni nyina norio ngiri muru wa nyina. Ingurira ngekirio no mundu akiragio ni muka norio ngiri muru wa nyina.
Na waigua kwerwo ubani ne wakiruka thaa kende tigitia ndeka 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Gugoyo nĩ tate kabisa. Nejugererio ekongonyage ekumera moshe ae nejugererio ekongonyage ekumera moshe yole monywa iria monywa iria ndongenina na mohiki areko uria tweri onathie kugorwa mohiki ni oyo tare nyama ya mokua mohiki ni oyo tare nyama ya mokua Gogoyo iratatataoke. Loro nengotua enengorotua engorote kandia loro nengotua enengorotua engorote kandia oli moria nyama endongenina jobe andendera yole moria nyama endongenina jobe andendera ngaguchereria na watweka ereruga ngaguchereria na watweka ereruga Kagathi wale muru aroigo kabisa. Githika muno shivo.com wa kuria magumu. Happy Father's Day. Koge wa Tesla labu nida kuona muthuri ugwitwo Gabriel Ithobe kuma kuria Daragwa. Happy Father's Day. Nejugererio ekongonyaga ekumera moche yole monywa iria endongenina eboya ndimoto yole monywa iria endongenina eboya ndimoto
Mohikiareko uria tweri Onage kogoro Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane kabisa. ndathegereirie no na cheri baribe echegoika na wereithie uge imwaganu ndaku na njogo manene yakugaganyo na ngatirihuka na keihuri giaku na ngamwira tema na wona rega na mwoka na nyokwa nibyo kunyina kana ni nyokwa wandogu kendo kia mona emotutu Etagwo ngogoyo ate muoka nau angioka na nyina waruta mburi tugarorere hoye wandogu kendo kia mona ematu na rocio tareu no mwaru nyona mwenye ko hoye wandogu kendo kia mona ematu na cheri baribe geche goika tunga moruke hoye wandogu kendo kia mona ematu na wereithie uge mwaganu ndaku kuna kogoro hoye wandogu kendo kia mona ematu na njogo manene yakugaganyo na makaburu hoye wandogu kendo kia mona ematu na ngamwira tema na wona rega nyonge kabori hoye wandogu kendo kia mona ematu na mwoka na nyokwa nibyo kunyina kana ni nyokwa hoye wandogu kendo kia mona ematu na rocio tareu mwaru nyona mwenye ko hoye wandogu kendo kia mona ematu kabisa. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane gogoyo back to back. goko ne kwa uroiro goko ne kwa goko ne kwa ondete mania tajao ya bogoroiro goko ne kwa ondete mania tajao ya bogo iye haya uo ne kwa mogwero roiro ne kwa mogwero ne kwa mogwero enda gwete mania roiro ne kwa mogwero enda gwete mania iye haya uo kabisa. gatirwo no roiro gatirwo no gatirwo no babagori rekeja keini goro
kabisa. Kinya na inya roiro, kinya na inya. Oh hi hi hi. Kinya na inya wareriro, na iria na nyama roiro, kinya na inya wareriro, na iria na nyama. Iye, hayaya uo. Garoto voka roiro, garoto voka. Oh hi hi hi. Garoto voka rumaga mujuru medaka meroiro, garoto voka rumaga mujuru medaka me. Iye, hayaya uo. Matirenge miroiro, matirenge mi. Oh hi hi hi. Matirenge minge chao, no makere nyama roiro, matirenge minge chao, no makere nyama. Iye, hayaya uo. Jeshi ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku na rĩu gwa kahinda gaka good news kamwata 200ml na mbao. Oh yes, rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml, Fanta ya 200ml, ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao. Ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Niĩ na Jomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama ni ũndũ wa kamata 200ml na mbao. O mwaka andũ nĩ mateaga mĩoyo yao, mĩciĩ ĩgathũkanga, iroto ikaharagana, macio mothe nĩ ũndũ wa kũhũthĩra LPG, thitima na betũrũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũhũthĩra mwaki na njĩra ĩtagĩrĩire ti ũgwati tu, no ĩkũrehere gĩkuũ. Nĩkĩo tũkwenda ũikare car safe mtaani. Mũbango ũyũ nĩ wa bũrũri hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyuĩ andũ. Menyerera family yaku, menya njĩra njega cia kũhũthĩra mwaki. Tũnyitanĩre tũthondeke Kenya njega twĩ hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia gasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Car safe mtaani. Ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera family yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Muciĩ watu ginotana na titago koko magwa timekeeper witũ hetagwo Gĩcũkĩ wa Kang'ara harĩ kũrĩa Kieni West, Nyeri County. Rajeraga moimire othaya magĩthiĩ Kieni mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Anjĩrire othaya nĩ kwa mathingira kenda wa 10 makene mũbĩa. Dahi ena John Kuria wa Travelers Inn kũrĩa Rongonoti na Shega wa Cookies no wameruta ihuti by force. Shega wa Cookies Kariobangi no wameruta ihuti by force. Timotheo arerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mandĩko tondũ nĩ wega ngaikia ritho mandĩko-inĩ. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ reke tũthiĩ oho mandĩko-inĩ ma Timotheo wa mbere 5:23 nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo na nganja na ũhoro ũyũ. Timotheo wa mbere 5:23. Timotheo arerwo atĩrĩrĩ we wĩna nganja tiga kũnyuaga o maĩ matheri Timotheo, nyuaga ndibei nini tondũ wa ndeyo yaku we Timotheo, na nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrwaraga kaingĩ Timotheo geragia kũnyuaga ndibei kaingĩ to kũnyua maĩ matheri tu. Ekeroro neruto meratina tunyuire nja maitũ cokera tũtikarware nda. Ekeroro neruto meratina tunyuire nja. Nĩ ona ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ atĩ Munga wa Waithĩra nĩ etĩkĩra ũhoro ũcio. Mena Gordon Ndung'u megũkũ studio. Nerutwo ihuti nĩ Shega wa Cookies. Iye mayo manene ngia ya mĩatũ. Neguo nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Nake baba agĩkwĩra atĩ no mũthĩ nĩ mũthenya wao. Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩkwo atĩ nĩ thaa kenda. Nĩkĩo
nikerurwo merutwo mirati na tunywire nja. Maito anjĩraga kĩndũ ĩthũire no ndatheri. Inoro Miaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. President William Ruto augĩte ndangĩtĩkĩra kũneana ũtongoria wa bũrũri ũyũ kũrĩ atongoria mũng'ethanĩro. Araugĩte gũtirĩ na ũndũ moĩ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kakamega, Ruto nĩonekanĩte kuorota ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, akiuga akoretwo agĩtheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ ĩndĩ ndarĩ na mũbango arĩ naguo wa ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩtwarithio na mbere. We cannot hand over to people hawana mpango, ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Ni mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiwaangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana. Ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya wakuje tukutane kando huko. Nitawamalizia pale kando. Sijui kama tutaelewana. Ya muhimu ndugu zangu watu wa Kakamega ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma na vile matibabu itapatikana. Mweri wa ĩtandatũ mwaka ũkoragwo ũrĩ wa kũrũmbũiya ũgima wa meciria wa arũme thĩinĩ wa thĩ. Na matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado, arũme aingĩ maugĩte mathĩna ma meciria macũngagĩrĩrwo nĩ mathĩna ma wagi wa mbeca, kũhũrwo nĩ atumia, kũimwo hamwe na kũimwo mĩeke ya mawĩra gatagatĩ ka kana mĩeke ya kwĩyaria gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarĩ nĩ atũharĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ ndeto ĩyo. O ũrĩa matukũ marathiĩ matirũkĩte noguo kũragĩa na gũcenjia kwa maũndũ, thogora wa mũtũrĩre naguo ũgatindĩkĩrĩria aingĩ kona-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka maya mothe mĩonere ya mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ nĩ ĩcenjetie. Mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ tũkĩrũmbũiya ũgima wa meciria kũrĩ arũme na arĩa makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩnene mĩciĩ-inĩ, tũrenjera na kinyi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mathĩna ma meciria kũrĩ o na arĩa twaranĩirie nao marĩ na maya ma kuuga. Rĩtwa nĩ Timothy Ng'ang'a wa Karanja. Kĩndũ kĩrĩa mũno kĩracangira arume magakorwo na problem ya mental health ambayo nĩ maũndũ ma hakiri kumathumbũra rĩ, nĩ maũndũ economic nĩ kuga nĩ maũndũ ma mbeca. Ũgakora maica nĩ mambatĩrĩire mũno, responsibilities nĩ nyingĩ, nĩ ũrathomithia, nĩ ũragũra irio, nĩ ũragũra kĩ, watuorie indo icio ciothe rĩ, cigakorwo na goro nginya kũrĩ ũrĩa we ũhonaga mbia. Ũgakora men are not being supported the way they are supposed to be supported. Ũngĩkorwo wĩra-inĩ wĩ wiki rĩ, tondũ nĩ mũgũteithia rĩ, kĩongo gĩthiĩ gũthiũrũrũka na ũgwete ciugo na wĩke indo iria itagĩrĩire. Marĩtwa makwa nĩ MC wa Mũting'oe. Ona mũthuri ũcio mũrigo wothe nginya cukuru nginya maũndũ mothe nĩwe waigĩrĩirwo, acoka avutwo wĩra na nĩ mabiũ nginya mabiacara nĩ mũrona methe mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ ti kwega, bũrũri ti mwega tondũ biacara ciĩ thĩ. Ũguo na depression na ũhoro wa mental health nĩ wĩingĩhĩte mũno, nĩ kuongerereka ũrongerereka kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa nĩ Samuel Wawerũ wa Mwangi. Tirenda gũtiga gũikara ũrĩa maraikaraga, ũkĩgeria kũ-maintain ũguo rĩ, ũkagĩa na thĩna, no nĩ thĩna ũtaronekana maitho. Rĩu tũikarangĩte ũrĩa ihinda rĩrathiĩ na mbere ũgĩtuĩka damaged nĩ ũndũ ũyũ rĩ, rĩu ũgoka ũgakorwo nĩ wagĩire nginya thĩna wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo ũrona arũme aingĩ gũkũ ũracemania na mũndũ bara nĩ mũroranĩte no meciria matirĩ hau. Ũngĩ ũgakora nginya gũkũ bara ngari-inĩ ena steering, no mũndũ ũcio ũngĩrora wega biũ ndaramenya kana ena ngari-inĩ, tondũ rĩu meciria ma arũme nĩ maoccupiedwo nĩ mathĩna na manyitwo. Rĩu mũndũ ũcio mũtũrĩre wake ũkahana ta wa thogotho. Kũhũrwo na kũimwo mĩeke ya kwĩyaria arĩ cio ikuĩte mbũri ta tha, nao aingĩ magetigĩra kwĩitũrũra, thĩna ũrĩa ũthegeaga makĩria na amwe magekora maingĩ
maingĩrĩtwo na mũtondo-inĩ wa njohi. Arũme rĩrĩa marahũrwo matiĩtĩkagĩra kwĩyaria tondũ nĩ marĩ thoni, nĩ iguaga ũcamba ũrĩa akoragwo naguo rĩ, angĩaria atĩ mwana ume kuga nĩ arahũrwo nĩ mũka, ũkonaga ũndũ ũcio nĩ akiraga mũno, ona mĩcemanio-inĩ ũkonaga no gũkira arakira, akuaga na thĩna wake, na korwo arũme biũ no mumĩre, arĩa mũhũragwo to ti inyuothe mũkĩhũragwo, umĩrai uga nĩ ũhũragwo baba ndũkũrio, uga nĩ ũhũragwo ũteithĩke. Hihi harĩ maya mothe nĩ itemi rĩao gũtigĩrĩra arũme nĩ macokereria ũgima wao wa meciria. It's a concerted effort. Inyuothe mũkanyitana, we ũkagitĩra mwana waku, ithuĩ tũkagitĩra mwana witũ, na arĩa angĩ makagitĩra mwana ũrĩa ũngĩ. Koguo niĩ ũrĩa ingĩhoya atumia nĩ korwo no ma-understand athuri na metĩkĩre gũcokia ciana thĩ nĩgetha i-understand mũtũrĩre rĩu ũrĩa ũhana ti ũrĩa ũrarĩ mbere, nĩ megũkorwo magĩteithia athuri, no maga gwĩka ũguo in fact athuri aingĩ nĩ gũkua megũkua, mũico wao marĩrĩkĩrĩria kaburu tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire na wa damage mũno meciria na tũmĩrimũ tũtarĩ na njĩra tũtiroka nĩ ũndũ ũndũ bengi iria ingĩ tũgĩkomba maroni acio matirenda ku understand. Wathi wakora kĩndũ gĩaku kĩ ngathĩti-inĩ kuma hau mũthuri ũcio nĩ ainaina mũtũrĩre-inĩ wake, na kũinaina kwa mũndũ wĩna mĩaka 50 and above nĩ mũrimũ aragĩa. Rĩu koguo mũtumia arega ku understand maũndũ ũrĩa mahana ekũruci mũthuri tondũ na kaba ũgĩikare nake hana ũrĩa hana gũkĩra ũmũruci, tondũ the more ũrathi na mbere na kũmũtindĩkĩrĩria maũndũ-inĩ atarahota, the more ũrathi na mbere na kũmũtindĩkĩrĩria kaburi. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ arũme nĩ morĩtio kwĩyenda, kwĩyaria rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩguo kũgitĩra aingĩ kũrika mũtondo-inĩ wa mũrimũ wa meciria. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiari. Na macio no matamo nĩ kwamũkĩra mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Glovo is the delivery. Shama. Kamenya ndatoraga weho-inĩ kũndũ kwarĩrio ainene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ gĩkũyũ woigire ndatũire nduĩrĩirwo satifung'o ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Yuragia mara ya mumanamo anga ni makurekereria daima jini tiga no maina wayangira ini tusemanirie akindeithia gukiria ngita netetie wambo irandani Nekagwa mborire mirongo kenda na kenda nguracirie Nikiongo ya mborire mirongo ndaciria ciari matũrathime Shama Joel Mushebe Global Events Toire ngoma gangari-inĩ bedroom ndirameonaga ciana cia
ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy daima njini tigano kamande inifesta tũronanire ngĩrĩa baransi ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa ngaro ngĩgũcema nginya kĩendeti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Dalia wanyina na ndebe nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mwana ti therũ nĩ twaikania makĩigĩrĩra gĩcambio igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithuki Bahati no Mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meheme. Ndokanogete nĩ ũheaga poreciti nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira na tukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ baby nĩkuo indo ciumaga. Nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Naomi endete rwĩmbo rũrũ mũno aranjĩra rwĩmbo rũrũ nĩ favorite yake mũno Naomi gaithĩka mũno wa Nowtex Nairobi Textile ũranjĩra njĩkĩre rũngĩ rwa John Dematthew Ngogoyo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtata.
angĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe taria nyingĩ nĩcionaga kamweke ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai gakũra itoĩ wendo wa kwĩyokana kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩ aragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikaorera Ngai wakwa we Ngai baba nĩ mũĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka Togwa kwa baba mũnini akĩmũingatai nĩ njũĩ mũrereirwo buroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai ona mũngĩtia no ndĩmuohagĩra kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩ aragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikaorera mũthuri arĩ muoyo nĩ raga rĩake ndũkaike kwang'ania nĩ imaramari no mũtumia nĩire gwatonda airĩtu aingĩ maimia nyondo Ngai marigagwo nyina makĩrĩte nakĩ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩ aragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikaorera Basta ithe wa mũndũ arĩ bata mũciĩ ũyũ wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma ĩkamũnyarira na wendo wa mbia na mwaga kwĩũgeka mũthiũrũrũka na njiarwa cianyu Ngai kũu kwanyu gũkaonoka wa mũro kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩ aragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikaorera Dania Mainae wa mzee mmoja ithe wa mũndũ arĩ bata wa Close Venas Saya tata nĩwitũ athimũraga tũbathiĩ rungu rũrĩrĩ ona andũ makĩhĩtũka mamenyaga mwene kuo Shama Ogonia waka Arunga kwinamu kimeito miuge kana inyothe mũkome thibitarĩ manĩ cukari kana inyothe mũkome thibitarĩ nĩ ngoro cianyu ĩkũrumia nĩ harĩ na ũgwati ndemethio ndĩrona maica marume aingĩ marĩ aceke biũ ta uthi nĩ harĩ na ũgwati ndemethio mwana ũrĩ mĩrango-inĩ kwanyu mĩciĩ
gũkoma nĩ thĩna nĩ citureci cia wĩra-inĩ kahinda kanini njaraga kanja gũcenjia mocithi marima arũme kwĩna mbu tondũ Kamau ũrĩa mũthekagĩrĩra atĩ nĩatigĩte itherũka rĩmwe aigana ta nguo na gũkwĩtwo no nginya rĩe njogo nuthu ona gũtheka karĩkia no pressure ikania na thĩna ngai akũerori ĩtuĩka ruo marokũrara gũgĩthiĩ na tuko tondũ ndereba nĩahũra thimũ ĩtũrĩkĩire magũrũ kauro mũtumia nake kanjia gũthita atĩ akerwo nũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja gĩkinya roria kaigani mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki Nguguyo nĩ tate arũme kwĩna mbu kĩmbe itũmiuge mobairo yaku ĩkanjia gũthomwo nĩ awandĩkĩte communication ciaku igatambota gwaku yarĩ borithi wanyothi na nũ wakũmunia nũ waendithi nũ na wamaria ciũria tabote ũkanjia kũhĩnja ta waikania wetũmire kwa ngoma iyerero Ngai baba sabu ũkĩnyua mũcuba ndũngĩnyua na thayũ nĩ nyina wa Mwangi kũrathimo mĩrongo mĩingĩ agĩkũria kaithe wa Mwangi rĩu ũrĩraraga kĩrabu naguo mwĩrĩ waku ndũngĩgĩa na rĩũa tondũ gwaku mũtumia kũigĩte maica mathia ĩrĩte noraga nĩ kũreke ũgaga mĩrũthi ndekamĩrĩe arũme kwĩna mbu kĩmbe itũmiuge mũtumia waku wa mũhiki atarĩ ona kĩndũ ndokire na kĩndũ tiga gathandũkũ kanguo ciake na raba na watoro cira ĩmũgayane indo na cira gatuo atĩ mũkoina na indo ciaku kerĩ kĩgiria kĩa mũrimũ wa cukari arũme ngoria nĩ kĩrĩkũ One yoguo cioka nyĩmbo ithatũ back to back cia mũtigĩrĩ John DeMathew ũgĩcokia wa Kang'ara kuma Kiani West nĩwe timekeeper witũ thengio mbũrũ wa mũrĩithi nagiwe harĩa magumu asante sana Masharia wa Power kuma Kiambu thank you Kimani wa Gashehe arauga my dad Mr. Gashehe and in-law Mr. Moita kũrĩa rĩa Fai happy Father's Day Jack wa forward roigate Getheria my son wa Shira happy birthday Madam J arauga happy Father's Day thengio mũno na ngũririkanie kwĩ Father's Day no wĩkĩre mbeca mũhuko kũhĩtũkĩra Rembesha Maisha no kũhinya star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara ũkorwo wĩ mbeca-inĩ ũkorwo ũkĩrembecero Maisha na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ mũthako mũhe rũtha nĩ BCLB license number 199 no tũthiĩte wega thakĩandĩkĩtwo kĩndeka 25 thengio mũno Samuel Maina Mataiga aroiga etereire mũno kũigua nyĩmbo ici Nguguyo nĩ tate
mushati na turwale olewe mwenda oshoti ono ne uyu rande inyana gereria na kahora kare indoti gatama kana jorage mundu ngoige wega wetiage kyogetiage ke icio ciothe ndingĩona nĩ waro waku ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrerarera na rũciũ nĩ ithuĩ tũkarũgarũga gũtirĩ kaĩtagatio mũtwe ona korwo nĩ wathungura kabisa gĩtige kũnyona tũikonia ũkĩandũrĩrĩria ningenda kũiyũria mathirĩ itũra rĩothe nĩguo kũige wega niĩ ndiota kũiya kũige wega nĩ ũhoro waku nĩ ũĩ hingũragĩra ngui ngathiĩ kũguĩma nĩguo tuone nyama tondu ndingĩhota kuona cia nyama na cia mũrĩngĩti nĩnjũĩ tũkĩona maguta nongorire ngarango ndĩigathime mathakwa nĩ mũthaguni witũ mũtũra muoyo no agatũrathima niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngoige wega wetiage kĩogetiage kĩ na ndiona thire wa nyĩmbo ingĩ igĩrĩ cia mũrimũ James Mbogua rũrũ rwĩtagwo ndiĩhota kũiya. Happy Father's Day to my friends in Bodeni, Aboni, Moiga, Nyeri County. My boss Irogo wake Godo OGW na mutumia wake Monica Irogo. Gĩcoke wa Kang'aro ũrĩa nĩ timekeeper witũ ũmũthĩ, Engineer Kang'aro, Mwalimu Peterson Gashau, Mwalimu Godfrey Kirago wa Bingwa Secondary School kũrĩa Nanyukia, Kariuki wa Mahenia wa Moiga Posta Bushiri, my brother Timothy Gisheha wa Karugo na Bernard wa Ng'ombe Mutiga. Inyuothe nĩ mwageithio nĩ Kamau wa Karugo na rajĩra nĩ mũkenu nĩ Ngogoyo ũrĩa ratata. Maina plana nĩ ndakuona Happy Father's Day. Elijah Gikonyo Mutito, my elder brother, kama wa maspika kũrĩa Mũraradia, ona kena ũgethi arenda gwĩkĩria brother yake. Irada wĩingĩre kũndũ ũrĩ thũkũmaga mbeca 90% ĩgakorwo cikaingĩra kũrĩ we. Commission njega mũno kũrĩa kwa WeGo. Nĩguo kũingĩra kwa WeGo rabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Gũkũ gũtirĩ tũrũgano, nĩ kĩrĩa kĩaingĩra kũrĩ we nĩ 90%. Download WeGo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. Onawe ũkorwo wĩ kuo ũthũkũme mbeca hatarĩ gũtinda ũkĩheo tũrũgano tũingĩ. Nĩ thaa 9:30. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana Ngogoyo nĩ tate. Gũtirĩ kĩndũ kĩbatara ta ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. Gũtirĩ kĩndũ kĩbatara ta ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. Igana guoya rĩiria yariga ngũyũ, mũndũ amenyagwo arĩ bata ekĩrwo irima.
Hĩndĩ ya macakaya ndũngĩona tarĩ ũndũ, tondũ mũciĩ ũcio andũ no ta mũgagaca. Hĩndĩ ya macakaya ndũngĩona tarĩ ũndũ, tondũ mũciĩ ũcio andũ no ta mũgagaca. No arĩkia kũigĩrĩrwo ihũa rĩa ngoro, mathĩna ma mĩthemba makaũra ũndi. Baba witũ aĩ, mami witũ aĩ, rĩrĩa rĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemba ĩyo. Andũ itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tũragayana ngima ya cumbĩ. Andũ itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tũragayana ngima ya cumbĩ. Nĩ kũrũa tũkĩrana nĩ warĩa nyingĩ, kuna mũciari arĩ bata rĩrĩa rĩ muoyo. Waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ, tondũ ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe. Waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ, tondũ ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe. Na indo atigire tũtingĩatunyirwo, na irumi tũrumagwo tũtingĩrumagwo. No ningĩ wendi wa Ngai no nginya ũhinge, ithuothe no tũiganĩre nĩ kwenda gwake. Baba witũ aĩ, mami witũ aĩ, rĩrĩa rĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemba ĩyo. Hinya ũcio ũrona wĩnaguo wa indo na mwĩrĩ, umanĩte na mũciari rĩrĩa rĩ muoyo. Hinya ũcio ũrona wĩnaguo wa indo na mwĩrĩ, umanĩte na mũciari rĩrĩa rĩ hinya. Ona ngĩkorwo tũrago rĩrĩ nĩ ndwari, cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũramuona. Ndũkeyone wĩna hinya ũmũtharaũ, tondũ ndwakunũkire na thĩ ta ikuno. Waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ, tondũ ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe. Waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ, tondũ ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe. Na indo atigire tũtingĩatunyirwo, na irumi tũrumagwo tũtingĩrumagwo. No ningĩ wendi wa Ngai no nginya ũhinge, ithuothe no tũiganĩre nĩ kwenda gwake. Baba witũ aĩ, mami witũ aĩ, rĩrĩa rĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemba ĩyo. Angĩkorwo muoyo mũtũmĩre kĩndũ, mũikĩrie kĩndũ. Ririkana papa wanyu akorwo ho mũtũmĩre kanyamũ, ona okorwo no kanyamũ kanini. Mũciari nĩ mũndũ wa bata we. Akorwo hotana ikĩrio kĩndũ, tareke akenerere gũkũrera, tareke akenerere wĩra mũritũ arutire, ũgĩkinya hau ũkinyĩte. Reke arĩa matunda ma wĩra wake, arutire rĩrĩa arĩ na hinya. Mami witũ aĩ, rĩrĩa rĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemba ĩyo. Baba witũ aĩ, mami witũ aĩ. Gogoyo back to back.
Nyonga Siaka Wanyere Mare Irena Makenywa Namagi Kurukia Agetuka Nirio Johi Siode Ndoro Oigani Areirwa Muno Akero Ni Kenya Njeru Gogoyo ne tate. Kabisa. Kuma muthenya ucio ni akingitarire ni kimako. Wa mbere ni tondu mwaki wa kana muno witunyaga nyama. Wa kere gutiri uthomaga na ibuku. Riene Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua ceceni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kanyoni wang'ethe, werumana tuthie ndina kwarata
kabisa. Macio marĩtwa mũbatithagia andũ, ũrũrĩ munywa magegwa inũke kĩnguru. Macio marĩtwa mũbatithagia andũ, ũrũrĩ munywa magegwa inũke kĩnguru. Macio marĩtwa mwĩtaga ũrĩa muona, ũrũrĩ king'ongu ndiahehenjwo rũthĩa. Macio marĩtwa mwĩtaga ũrĩa muona, ũrũrĩ king'ongu ndiahehenjwo rũthĩa. Guoyo nĩ tate. Rĩtwa mothe nĩ rĩtwa rĩgoro mũno, no ndikwenda ũkanjĩta rĩngĩ mũthe. Rĩtwa mothe nĩ rĩtwa rĩgoro mũno, no ndikwenda ũkanjĩta rĩngĩ mũthe. Kwenda gwĩtana mũthe ngoragwo kaguo, kana thoguo acio ndiũkamĩte mũthe. Kwenda gwĩtana mũthe ngoragwo kaguo, kana thoguo acio ndiũkamĩte mũthe. Kabisa. Werumana tuogitare ndi mama, mama nĩ nyũkwa kana mũtumia waku. Werumana tuogitare ndi mama, mama nĩ nyũkwa kana mũtumia waku. Angĩkorwo Gĩkũyũ nĩ kĩrigire, ora ndike ya kũrute ndegũkũrĩia. Angĩkorwo Gĩkũyũ nĩ kĩrigire, ora ndike ya kũrute ndegũkũrĩia. Ona iwa anko no mũne mama. Ũranjĩta mũkũrũ mũhatĩrĩire, nĩ wĩra ũrĩkũ hetwo ngaremwo kũruta. Ũranjĩta mũkũrũ mũhatĩrĩrie, nĩ wĩra ũrĩkũ hetwo ngaremwo kũruta. Tani nengerwo kĩgwana nĩ ngũkenyũria, nĩ gĩtanuke na inje kiume ngogoyo. Tani nengerwo kĩgwana nĩ ngũkenyũria, nĩ gĩtanuke na inje kiume ngogoyo. Kabisa. Nĩ mũkũrũ atena gwakwa nĩ niĩ ngugaga, ndĩaga nyamona iĩ ndĩ ngathũgũna. Nĩ mũkũrũ atena gwakwa nĩ niĩ ngugaga, ndĩaga nyamona iĩ ndĩ ngathũgũna. Rĩrĩa kahũa keruo nĩ niĩ ngethaga, ngatua marebe na gatwara gĩthimĩro. Rĩrĩa kahũa keruo nĩ niĩ ngethaga, ngatua marebe na gatwara gĩthimĩro. One ogua. Eta tirai. Wa Mario. Patrick Kamakia. Happy Father's Day. Ũkũrũ wa Estaigire nĩ haramu, wendi wa mũndũ angĩenda tũrĩ arĩ mwĩthĩ. Ũkũrũ wa Estaigaga nĩ haramu, wendi wa mũndũ angĩenda tũrĩ arĩ mwĩthĩ. Nĩkĩo kwĩragwo inaga nĩ roragĩra, na gũkerwo warũgaga nĩ atobokaga. Nĩkĩo kwĩragwo inaga nĩ roragĩra, na gũkerwo warũgaga nĩ atobokaga. One ogua. Daddy Daniel Mahiga kanitha wa Njeri wĩ Gatara. Happy Father's Day. Nĩ haramu, wendi wa mũndũ angĩenda tũrĩ arĩ mwĩthĩ. Ũkũrũ wa Estaigaga nĩ haramu, wendi wa mũndũ angĩenda tũrĩ arĩ mwĩthĩ. Nĩkĩo kwĩragwo inaga nĩ roragĩra, na gũkerwo warũgaga nĩ atobokaga. Nĩkĩo kwĩragwo inaga nĩ roragĩra, na gũkerwo warũgaga nĩ atobokaga. Mwarĩ wa Njogona wa Ngogoyo metumĩgaithĩka mũno. Ũrauga atĩ rwĩmbo rũu rũcokerwo. We thaa 10 yatigia ndagĩka 15. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Maya
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Jeff Muga wa Waithera aranjĩra ici nĩcio ndeto iria egũka nacio. President William Ruto kuga ndangĩtĩkĩra kũneana bũrũri ũyũ kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro, akiuga gũtirĩ ũndũ moĩ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. Rigathi wa Gachagua kũria honge cia kĩmabũrũri cingĩrĩre kũhonokia a Kenya kumana na njũragano iria makoretwo magĩtũngio nĩ maabithaa a borithi. Na arũme kuga ũkĩa hamwe na gũtharĩkĩrwo nĩ atumia nĩ mamwe ma marĩa makoretwo makĩmacũngĩrĩra kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ ma kĩmeciria. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatundu o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe.
Happy Father's Day kore dad-in-law Njoroge wa Waithaka we kore Demi wa Njohi Nyandarua County kuma kore Ndagĩtarĩ Geshoa wa Boy Engineer wa Njau kuma Mugumo Estate Kiambu County. Happy Father's Day Engineer wa Njau. Yeah. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gucokia down memory lane. Kabisa. Goyo ne tate. Kabisa. Igua goyo kwagĩra. Aneaga na mwashimo irogo anya kera gaitheke kaba Nairobi nyakera wito
ona niä kaä Nairobi ndiramiuma na ihenya gåkå nä tå gå ikaranga nä tå gå itekangä ra gå kå na må ndå ndainåkaga moko matheri må ndå ndainåkaga ehandä te ta itimå må ndå nenda gwakagera nduka-inä nä guo ndingiai aratwä ra å gatwarä ra arä a me gä cagi kanyamå ti kumä rera andå wä handä te ta itimå hihinya star 272 star 1 hash rumirira mutaratara ukiinuka ni ukuinuka na kanyamu ndukuinuka ithiri star 272 star 1 hash mihure ucoke rumirira mutaratara wone ukiinuka na kanyamu betting no igukue meciria thaka na wigerereki mucio uyu no uri omwe wa tugina otana Inoro FM tafarire no itagwo Ngogoyo urehagirwo ni governor 048 kama wa Kang'ethe na nä ndä renda gå gä kia kå ndå kå ngä kwä na mbeca må no gå kå commission-inä biå nä njega nä 90% na gå tirä marä hi mahithania na gå tirä tå rå gano tå ingä nä kå rä a kwa WeGo. Download WeGo app thä-inä wa Google Play Store kana App Store kana wandä ke SMS kiugo WeGo tå me kå rä 20425 onawe å korwo wä kuo å rute wä ra na kä o å thå kå me kä rä a gä gå batie 90%. WeGo, let's go. Turorete metha-inä itå ya mohoro ma thaa 10 cia hwainä nä gwenda kuoya kanya gaka kuheana pole sana kuri mũrĩithi wa Gĩkonyo pole sana nĩ gũtigwo nĩ your mom arahurũkire na mĩaka 90. Eunice Wanjikũ wa Gĩkonyo nĩ akuma kũrĩa Satima Village wa Njohi Nyandarua County akahurũkio Jumamothi. Pole sana my brother na my friend mũrĩithi wa Gĩkonyo nĩ gũtigwo nĩ mom Eunice Wanjikũ wa Gĩkonyo kana nyina wa Kĩmondo arahurũkire ena mĩaka 90. Nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcũkĩ wa Kang'ara ekũrĩa Kieni West nĩwe time keeper witũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. President Ruto augĩte ndangĩtĩkĩra kũneana bũrũri ũyũ kũrĩ atongoria mũng'ethanĩro akiuga gũtirĩ na ũndũ moĩ wĩgiĩ ũtongoria. Gachagua nĩ orĩtie honge cia kĩmabũrũri cingĩrĩre kũhonokia Kenya kumana na njũragano iria makoretwo magĩtũngio nĩ maabitha a borithi na arũme maugĩte ũkĩa mũnene hamwe na gũtharĩkĩrwo nĩ atumia ao nĩ mamwe ma marĩa makoretwo makĩmacũngĩrĩra kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up on the instructions of William Ruto. We cannot hand over to people hawana mpango, ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Watu wengi sana wamesoma wana vyeti lakini unapata kazi hamna. Men are not being supported the way they are supposed to be supported. Ungekorwo wewe wĩra-inĩ wĩ wiki ri na ndũrĩ mũgũ ũteithia ri kĩongo gĩtigũthiũrũrũka. To every man where they fight for their responsibility. Jeff Muga wa Waithira. Happy Father's Day na wamũkĩre ngeithi ciakwa ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto rĩu augĩte ndangĩtĩkĩra kũneana ũtongoria wa bũrũri ũyũ kũrĩ atongoria mũng'ethanĩro arĩa augĩte gũtirĩ na ũndũ moĩ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kakamega, Ruto nĩonekanĩte kuorota ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua akiuga akoretwo agĩtheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ ĩndĩ ndarĩ na mũbango arĩ naguo wa ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩtwarithio na mbere.
We cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Ni mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiwaangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana. Ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya wakuje tukutane kando huko. Nitawamalizia pale kando. Sijui kama tutaelewana. Ya muhimu ndugu zangu watu wa Kakamega ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma na vile matibabu itapatikana. Kũngĩ kuo mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM gũkũ bũrũri-inĩ Gladys Wanga nĩ okĩrĩire Gachagua akiuga akoretwo agĩtheremia ũteti wa mũthutũkanio. Gũkĩrĩ guo Wanga nĩ orĩtie Akenya metheme kũingĩria ũteti-inĩ wa kũmagayania kũringana na icigo iria maumĩte. Kwa sababu nchi ni yetu sisi sote, si nchi ya wengine na wengine. Now, you know this country, there are people who came up with this theory of shareholders. Walisema wengine ni shareholders, wengine si shareholders. Sasa wale shareholders waende wapi? Sasa wamerudi tena. Wamesema wengine ni cousins, wengine si cousins. Sasa wale si cousins waende wapi? Hii siasa ya kugawanya ya kwa Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa shareholding, kwa cousins, tuache. Sisi wote kama wa Kenya, sisi ni ndugu na dada. We are all brothers and sisters in the house of the Lord in this country called Kenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũkũmithia mũtugo wa maabitha a borithi kũhũthĩrwo nĩ thirikari kũnyita andũ mĩgwate na gũcoka kũmoraga. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Gachagua augĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a borithi kĩrĩa gĩthomithĩtio njĩra cia kũnyita mĩgwate andũ arĩa mararuta thirikari mahĩtia, kũmanyamaria na nginya kũmoraga. Akĩũria honge cia kĩmabũrũri cingĩrĩre nĩguo kũhonokia Akenya kumana na ũtongoria mũru wa President William Ruto. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up on the instructions of William Ruto and seconded to NIS and Anuddin Haji and trained highly on abductions, torture and killings and cover-up. Hii tu ni vile tu imeponyoka hii ya Ojwang. Wengi sana wamekufa. And William Ruto cannot run away from these deaths. He is responsible. And Kenyans will punish him for that. That case of Ojwang there is a cover-up. IPOA, hawa watu Ruto ndiye ameweka hapo. IG ni mtu yake. DIG ni mtu yake. DCI ni mtu yake. Hata DCI alienda bunge. Akadanganya bunge ya kwamba ati alipelekwa akiwa uhai, akakufa akiwa mikononi mwa daktari. CCTV imeonyesha alifika amekufa. Akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu because he is already dead. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And we are appealing to the international community to step in Kenya. The level of impunity by William Ruto, he has compromised all oversight bodies. Atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Embu nĩ mathingatĩte maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ marũmĩrĩre mĩhĩtwa ĩrĩa moire makĩheo wĩra ya kũgitĩra Akenya hamwe na indo ciao. Maugĩte nĩ kĩeha kuona Akenya rĩu makoretwo magĩkuĩra moko-inĩ ma maabitha borithi, makĩũria thirikari ĩtigĩrĩre rũhonge rwa borithi rũtirekuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makiri mai makanithari mao matiganite atongoria a makanitha ukaunti ya Embu maugite mbonge cia borithi bati kwa ciemo variro wa mbere wa kugitira mioyo ya mwingi na indo ciao no ateteo ukwanio maroroto kuna ukuvanwa na ciiko cia kuragana na ukwa makitharikira mwingi tondu kwina thina bururi witu ni tondu borithi nicio ibati gukorwo iri arata na wananchi no ru ni gukinyite handu gukagya na ngurani gatagata raia na borithi nginya raia ikambiria gwitigira borithi tukegwa kieva na tukethikira ni undu indi ya pass out riria maikuria kiganjo kana rama korama embakasi na kura kwingi atakura raneti yami mauga ni makuiga thayo teino wa bururi wao na ni magutumikira muraia na wivokeku na makavoya ngai amateithie. Archbishop wa kainda wa ACPK Nike Josephat Mogo augite mbonge cia borithi ibati kwa ikigitira mwingi na indo ciao. Ni turaigwa kieha muno tukarigwo angikorwo borithi nikuo kuria tubati kurira angikorwo ugukuo we moko-ini ma borithi usara
usalama wa mwananchi weko koguo ningihoya ta mutungatiri thirikari itu tafadhali mugerie muno nigetha borithi ituike arata a wananchi no tona kona ewa ugo mbogo akiuga kanithari na cecenirie cia borithi niko mwingi bati gutengerera na ukorwo ati ugitiri wao nuretikirika no atiriu maina wagagu kuona andu mathietwo kwa makiuragirwa nginya maithini wa ituo cia borithi ni tondu gutire muborithi ubati kuruta mundu kanitha-ini thiine ona ngikorwo na mahitia abati kumweterera nja nigetha marie uhoro wa watho na ko stilo kundu gwa keri ni borithi ni ko usalama wa mwananchi ukoragwo koguo angitengera kwi borithi ni abatie kugia na usalama na hingirwo tubati kumenya emoko-ini mega mweneru wake Julius Kithaka wa kaitha wa TTCM augite maabitha a borithi mabati kwa makirumiria miuma iria umanyunyaga ni gukugitira mwingi na indo ciao mitungivoya tu kwithirikanie netu wakorwo marikanitwe ni mwivitwa macokere mwivitwa aria mevitire ati magatungatira andu na nigetha Kenya ndigakorwo ina ngui tonio twivokete na nigetha na andu engi matikarete vitina thiini wa Kenya mama maukitwa riri maabitha a borithi mathietwo kwa makimurikwa na kuorotwa ikumanage na ukorwo makirikana kutharikira mwingi na kumauraga ngiripotera kuma kaunti ya Embu Mbitagwo Anthony Ndwiga. Minister wa kigina John Bandi ni ateteire na njira nene budget ya mwaka wa kigina wa 2025 iria athombire muthe wa kana kiumia-ini giki akiuga niyo budget iria njega makiria ya guteithia utonga wa bururi kugacira akiaria kaunti-ini ya Homa Bay rita ria mbere king'ang'a-ini kuma hindi iria athomire budget iyo ya ciringi trilioni 4.2. Minister ucio ni agithitie kiene horo uria ukoretwo ugitheremio nenda-ini cia ukinyaniria ukiuga ati thirikari ni ongereire magoti na njira nene akiuga horo ucio nduri na muthingi muciĩ wa tuginotana. Mweri wa 6 oro mwaka ukoragwo uri wa kurumbuia ugima wa meciria wa arume thiini wa thi na matura-ini matiganite kaunti-ini ya Kajiado arume amwe maugite mathina ma meciria macukagirirwo ni wagi wa mbeca kuhurwo ni atumia ao ondo umwe na kuimwo mieke ya kwiaria gatagati ka mangi mwandĩki wacuka wa Kiarie ni atuharĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ ndeto ĩyo. O uria matuko marathie matirukite noguo kuragia na gucenjia kwa maundu thogora wa muturire naguo ugatindikiriria ingi kona-ini na gatagati-ini ka maya mothe mionere ya mbeca mihuko-ini ya andu ni cenjetie mweri-ini uyu wa gatandatu tukirumbuia ugima wa meciria kuri arume na aria makoragwo mari gitugi kinene micii-ini turenjera na kinyi kiria kiracungiriria mathina ma meciria kurio na aria twaraniirie nao mari na maya makuga baretwo ni Timothy Ng'ang'a wa Karanja kindu kiria muno kiracangira arume magakorwo na problem ya mental health ambayo ni maundu ma hakiri kumathumbura ni maundu economic ni kuga ni maundu ma mbeca ugakora maisha ni mabatiriire muno responsibilities ni nyingi ni urathomithia ni uragura irio ni uragura ki watuurie indo icio ciothe ri cigakorwo na goro nginya kuri uria we uhonaga mbia ugakora men are not being supported the way they are supposed to be supported ungikorwo wiro-ini wi wiki ri tandu muguteithia ri kiongo giti guthiururuka na ugwete ciugo na wike indo iria itagiriire marito makwa ni MC wa Muting'oe ona muthuri ucio murigo wothe nginya cukuru nginya maundu mothe niwe wagombaigirirwo acoka avutwo wira na ne maviu nginya mabiacara ni murona methe muno kihinda-ini giki ti kwega bururi ti mwega tondu biacara cithi uguo na depression na horo wa mental health ni wingihite muno ni kuongerereka urongerereka kihinda-ini giki ritwa ni Samuel Wawero wa Mwangi tirenda gutiga guikara uria maraikaraga ukigeria ku maintain uguo ri ukagia na thina no ni thina utaronekana maitho riu tuikarangite ore ihinda rirathie na mbere ugituika damage ti ni undu uyu ri riu ugoko gakorwo ni wagire nginya thina wa mwiri na nikio rona arume ingi guku uracamania na mundu ebara ni muroranite no meciria matire hau ungi ugakora nginya guku bara ngari-ini ena steering no mundu ucio ngirora wega piu ndaramenya kana ena ngari-ini tondu riu meciria marume ni maoccupiedwo ni mathina na manyitwo riu mundu ucio muturire wake ukahana ta wathogotho kuhurwo na kuimwo mieke ya kwiyaria aricio ikuite mburitatha nao aingi magetigira kwiiturura thina uria uthegeaga makiria na amwe magekora maingirite na mutondo-ini wa njohi arume iria marahurwo matietekegira kwiyaria tondu ni mari thoni ni iguaga ucamba uria akoragwo naguo ri angiaria te mwana ume kuga na arahurwo ni muka ukonaga undu ucio ni akiraga muno ona micemanio-ini ukonaga no gukira arakira akuaga na thina wake na korwo arume biu no mumire aria muhuragwo toti inyuothe mukihuragwo umirai uga ni huragwo baba ndukurio uga ni huragwo uteithike hihi hari maya mothe ni itemi riao gutigirira arume ni macokereria ugima wao wa meciria it's a concerted effort inyuothe mukanyitana we ukagitira mwana waku
ithuĩ tukagitĩra mwana witũ na arĩa angĩ makagitĩra mwana ũrĩa ũngĩ. Koguo ni ũrĩa ingĩhoya atumia nĩ korwo no ma understand athuri na metĩkĩre gũcokia ciana thĩ nĩgetha i understand mũtũrĩre rĩu ũrĩa ũhana ti ũrĩa ũrarĩ mbere nĩ megũkorwo magĩteithia athuri no maga gwĩka ũguo in fact athuri aingĩ nĩ gũkua megũkua mũico wao marĩrĩkĩrĩria kaburu tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire na wa damage mũno meciria na tũmĩrimũ tũtarĩ na njĩra tũtiroka nĩ ũndũ wondũ bengi iria ingĩ tũgĩkomba maroni acio matirenda ku understand wathi wakora kĩndũ gĩaku kĩ ngathĩti-inĩ kuma hau mũthuri ũcio nĩ ainaina mũtũrĩre-inĩ wake na kũinaina kwa mũndũ wĩna mĩaka 50 and above nĩ mũrimũ aragĩa rĩu koguo mũtumia arega ku understand maũndũ ũrĩa mahana ekũruci mũthuri tondũ na kabo gĩikare nake hana ũrĩa ahana gũkĩra mũruci tondũ the more ũrathi na mbere na kũmũtindĩkĩrĩria maũndũ-inĩ atarahota the more ũrathi na mbere na kũmũtindĩkĩrĩria kaburi. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ arũme nĩ morĩtio kwĩyenda kwĩyaria rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩguo kũgitĩra aingĩ kũrika mũtondo-inĩ wa mũrimũ wa meciria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Kajiado tũthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na gavana wa kaunti ĩyo Jonathan B nĩorĩtie thirikari nene teithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya kwararamia thibitarĩ ya atumia kũherwo ciana ya Mama Rachel mwena wa Eldoret nĩguo ĩkahota gũtangĩkĩra namba nene ya atumia. Akĩaria mwena wa Eldoret, B augĩte thibitarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra namba nene ya atumia gũkĩra ũhoti wayo noguo ĩngĩaramio nĩ ĩrĩhotaga gũtungatĩra atumia aingĩ arĩa mathiaga kũmatha motungata ma ũciari. The facility has become a regional landmark, renowned for its exceptional service delivery. We are proud to report that it has successfully facilitated over 2,600 deliveries. Sasa tuko na challenge. Hiyo facility imekuwa ndogo. And you know when the services are good, people come from all over. Even MTRH wanatuma watu yao hapa. Kutoka other hospitals, other counties, Nandi, Bungoma, hapa Kakamega, all the way to Trans Nzoia wamekuja hapa. Ningependa to expand your facility. To increase number of mothers, the facility requires expansion. Inooro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Arutani hamwe na aciari nĩ morĩtio mekĩrĩre kũrĩmĩra iheo cia ciana ciao o kuma irĩ nini nĩguo cihote gũkũria iheo icio o igĩthiaga na mbere na mathomo ma mabuku. Nĩretana rĩkĩtio nĩ gĩkundi kĩa mathikauti mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya monanio ma iheo cia ciana ta ũrĩa Moses Gigi aratarĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo magana ma skauti magomanĩte arutwo makĩonania iheo ciao citiganĩte arĩ nĩ hamwe na kũina gũthũngũtha na gũcora mĩcoro ĩtiganĩte. It's also partnering together with what the government has requested us to take as our new curriculum, the CBC. We've gotten to see that children are talented in various ways. We've also gotten to see children dance, do some scouts drills, drawing. They are really talented in sketching. Matongoretio nĩ mũrutani John Mwangi marauga korwo iheo cia ciana no cimenyeke gatene no citeithĩke na njĩra iheo icio gũkũrio na thutha-inĩ cikorwo cikimateithia ona harĩ kwĩmathĩra ũboco. Lakini mtoto akigundua akiwa mdogo anaweza kuikuza vyema, anaonyesha makosa ambayo hutokea na talanta ambayo imekuwa hapo. Kama ni uimbaji anaambiwa makosa yapi yanatokea katika uimbaji. Ikiwa ni kuigiza anaambiwa hii ndio njia ya uigizaji. Watu kadhaa ambao wameingia uigizaji haya ndio makosa wameweza kufanya. Kwa hivyo akiambiwa akiwa mchanga ataweza kupanda ngazi ile akiwa na ujasiri, ataimarika zaidi katika jambo lile ambalo ikiwa ni kuimba chochote kile anachokifanya. Watu wengi sana wamesoma wana vyeti lakini unapata kazi hamna, lakini hizi talanta zetu zinatusaidia ili kuweza kujikimu. Kwa mfano anayesakata densi atasaidia, akisakata densi yake akiweka pale kwa mtandao itamsaidia kupata kipato. Anayeimba anaweza compose wimbo wake na aweze kuuza. Unapata masomo pia ndio yanasaidia, lakini talanta inasaidia hayo masomo. Arĩa nao mena iheo no matiathomire makĩũrio gũcoka kĩrathi nĩgetha kũiganania iheo ciao na mathomo. Education is also as important because as much as I can be able to run faster than everyone else,
I'll also need education because in terms of reading and writing. Wanafunzi hawa wanaanza kuwa na ile ujasiri wa kuzungumza na pia ujasiri wa kujituma kama wanaskauti wachanga. Pia kukuza talanta kwa wanafunzi hawa inasaidia ili waweze kuwa na ile uwezo wa kuzungumza wao wenyewe. Ino ni ceceni ya Inoro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate. Igua guoyo kwagĩra. Kabisa.
ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. It's too much. Ekoriane koingeruta motumia mokoro kurima okeithiranie mugundo uyu ndatorane magana ndoni na gathiko ithatu uyu tacoketeria riu ngendera umo maitho eya wakwa ngukira ngaigua taingimwo ni ngoma ndamenya wira uria ndutite. Too much. Kenete muno okonia ajokoka joria murata te dare one korere ojagire dayo damena dana kire na ke okire bae dinaro mushere undo igate kukigate ore nyina wakiune gekaina kinyo na gotire waire gyutuire. Koigate Daddy, umurenda kuhula mami ukula we onawe mwane nie no wakamonyo banira mwena moroguo mwena nyukwa ha gugutandika nginya umenye mwaka no wa discipline we kiune we ndujuwe we nie baba kiete ka comedy nyina wa kiune thiote cire na tukiguithaniria nyino kaetene ino ndingiraka ngetheri ndikwiri okire ndakinya muciĩ thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ aca njũkaga thaa cigana ũceragĩrwo tonyaga nyũmba thaa 11 ya hwaĩ-inĩ waumĩra wĩra naguo mũico wa mweri-rĩ nĩ njũkaga na payslip na mũcara wothe ndaũtemania metha-inĩ na watara ũkona ndirĩ kĩndũ njeheretie ona ndururu ino ningĩ harĩ ithiũgire okire ndũkahe ũhoro baba nĩ ũkire na mũgate we njugire nayo okire mbeca icio nĩ ticokaga tũkagaya nawe ure umenye atumia mugatoni ohoro ri tanjira ni mweri cigana ithe tiwe ndiroria ni mweri 8 takenjira mbia ingiuma kutari yara tu mwendwa kaone gatie mweri yae gwata mwakine ko nyamaza kegwira nyina wa kiune dadi oi tukaure mami enge please tukaure mami ne datiga morio no githie toro nyina wa kiune kanua karia karire mbeu no gokoragia ngahandake ndageririe gukundia horo to curu ukiaga kuigua riu menya uria gwika guku ni gwakwa na gutigituika ndi uri njathaga na ninga gwatha ha it's too much ni ndarega piu muci uri kiurangionaga na maitho ndaiga ni sorry kangethia nyumba itu ya bari ya mugweruri ndihakagwo macuru na ningiriirie kahinda karaya riu uria nguga niguo gukurumirira tondu after close examination ndorete ngona we no uheirwo maatho namo mahana ta u ingikaya ndinja wage gwiteka ukararaja mathaa 24 uhana watchman onanie baba ngararaja na ngari iri aindo
njereirwo unjurie nyuma gani na mweri itarumite irio urugite na moko maku hau no ainyereria Jugirio kire bakira gomuhora inyueri na nimuguthio na kuhunja ingirakoria undu ongathe kana uringe kanua ukagunda ujathimure ingekaigwa uma kwang'ania kuungairwa gukundikwo njuiri kuoya njumbe na mangi maingĩ muthenya ucio niguo kamenya kira gituma mundu aretwo thia gutobokio ucio no arituha muno weka mami rutaga mugate kuwema mutikore kandekire oya imacio mange muthimu athomerera kuu ringo-ini ate Milika wa Mbui wa Mwangi uroiga ati ati nduri waigua ruru rwitagwo ithe wa kiunene rwa Julius Kang'ethe by law tuthakaga nyimbo ithatu cia muini. Happy Father's Day athuri me haria kiama kiama mwaki wa kino PMM aridaho American we wanjira oguo undu mwe na ngeithie nyumba ya Wanjira na Mbui na athuri a kiama mwaki wa kino atambia wona nienge arageria nikiongo ndathukiro ni mwendwa wakwa mumbi kwao ni Nyeri mwire tumora yure ndonyi makai murugaru taitimo ni kumbo wega ni Ngai atari na yenya tukendana na kazo tware peke no Nyeri tuganyine wega wakwa mumbi kuigwa ngina gikaya itamurora akenyunera riga kwano gwongeiranyeka toyo athechwo na kayo ngiwathe mutamuramba imani wendo mumbi ni uhoro munene Geshoki wa Kang'ara Arikiani West ni timekeeper wito Festus Maina wake yarai ni akuoya itonga ciare au ciathigagiria ite ciugaga ciarĩ mire tene atĩrĩ yago maciaro kabisa ngĩmwandama na rũmeme indo atĩ ndarĩtwo ndigane na mũmbieho mũgũnda na ngarũrirĩrio rĩtwa hĩndĩ ũrĩa hana twathiĩte gũcera nake gwitũ kĩrĩa-inĩ ngĩigua makanga makĩrania kana ũcio nĩwe mbaĩro wagwa na ndege ciana ikiorania ende waigua mbaĩro athuri na atumia nao meranaga kweria nake magatwo nĩ oro ngwĩciria nĩyo yarĩ ndege ya mbere kũmba kana kũgwa kũrĩa kĩrĩa-inĩ andũ a kĩrĩa-inĩ good evening Jira wa Starehe Bushiri Happy Father's Day kũrĩ customers akuothe nĩngwanĩrĩra mwanake ũrĩ matwaigwe tondũ nĩ njũĩ mũrayũ mũtĩraga kuona mũndũ itenyitĩire kahĩndĩ agĩthũgũ na wagũthaka noyũ manĩro nĩ mũndũ mũgĩ no tũtiganĩire inyerero ikana ikenero mũmbinĩ wakwa nĩgĩkaura ya marumĩtere hĩndĩ yanu ndirĩ hĩndĩ ngamũtiga ona ingĩakwo jakĩrwo ikũmbĩre mbeca yakwa njakana itirariũkĩte mũthĩ oiga batairio nĩ mũmbi agũrana anitambua mũmbi wewe ni wangu agũrana anitambua tondũ mũmbi wewe ni wangu ati Happy Father's Day Shui wa Githurai arĩ kũrĩa mwena wa Meble arajira Aniko Joketh rwĩmbo rũrũ gũkinyĩre thengiũ mũno Shui wa Githurai andũ a Githurai mũiga atĩa nĩ ratata mũgakena Happy birthday Mwangi wa Hirare wakinya mĩaka igana Mwangi wa Hirare ndona mũra waja wa seasons are class 1 Santan Kasarani mena Maina wa Kafua Kariobangi wahome wa Roysambu Mwangi wa class 1 na Murithi mechanic Roysambu mama tatoya ya siwezi kuwa na mgeni ya nakula matoke manene ya mama ya mama ya no uraigua agatambia
Tuiguite muno nginya horo wa riri ware besha maisha kuria tungionera besha ngogoyo gitataga ni ukuhura star 272 star 1 hash urumirire mutaratara uria wiho na uririkanire besha maisha ni hitukine gathurimo ni BCLB license number 199 origi urahura star 272 star 1 hash rumirira mutaratara ucio ukorwo ukihotana besha tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Wahome Wagatanga mentioned you. Wahome Wagatanga waigati ũhoro wa gavana we. Thaa 11 itigarĩtie ndagĩka 28. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Nionogetio ni kugura indo na mathogora ma iguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na ni uraheo discount ya nginyagia gicunjĩ kia 70%. Indo cia Jumia ni cia kuma brandi-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Gania na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao ndukamakio ni haria uri. Jumia mena iceceni makiria ma 240 wothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store o download onae wambia gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikedo othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ngogoyo ni tate. Uinangarira ngaigua ngĩthecwo nĩ ngoro. Uinangarira ngaigua ngĩthecwo nĩ ngoro. Ndaririkana thĩna ũrĩa wothe twanarĩa nĩ Kenya nĩke. Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Mũtheka na kĩmagego nĩ maranoma. Theka na kĩmagego nĩ maranoma. Maranoma maithori-inĩ maraitĩka nĩ Kenya nĩke. Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Kabisa. Twaima mũthea twachukĩire rũĩ rũirũ. Mũthea twachukĩire rũĩ rũirũ. Karĩba kiuga nĩ wega twĩyũmĩrĩrie nĩ Kenya nĩke. Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Kamwamba nake nĩtwandĩkĩire marũa. Mwamba nake nĩtwandĩkĩire marũa. Agĩtwĩra ithuothe tũtemanie kĩragati nĩ Kenya nĩke. Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Kabisa. Mayaki agĩkwenda tũtigeire kĩrumi. Mayaki agĩkwenda tũtigeire kĩrumi. Mondo ici citũ tũtikanarekererie nĩ Kenya nĩke. Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Thengio muno Ngure wa Thiong'o. Kĩmathi agĩkwenda tũtigeire kĩrumi. Kĩmathi agĩkwenda tũtigeire kĩrumi. Tĩri ũyũ witũ tũtikanarekererie nĩ Kenya nĩke. Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Ngure wa Thiong'o harĩ Mũthithi Kiamburu. Enjoy Ngogoyo. Asante sana Ngure wa Thiong'o. Kiuma Nairobi thiagĩra Karatina. Kiuma Nairobi thiagĩra Karatina. Ngageithie werũ TV-inĩ wa Waru nĩ Kenya.
Kenya nĩ Kenya nĩ ngwenda rũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Ira ndĩagereire karati na ndakora nĩ kũhoreru nĩ biũ. Ma Nairobi thiagĩra kĩmaũrĩ, ma Nairobi thiagĩra kĩmaũrĩ, tenjeti ngageithia kuyu wa mwatha, ore tenjeti ngageithia kuyu wa mwatha, marĩ na mũgoga tuga nĩ Kenya nĩ Kenya, ngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Kabisa. Tugere mwisho gĩtonga Kenya nĩ njerũ, tugere mwisho gĩtonga Kenya nĩ njerũ, Kenya nĩ njerũ nĩ kwenda mũthutũkania nĩ Kenya nĩ Kenya, ngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Chone ngoro ndaririkana thĩna wothe twanarĩa nĩ Kenya nĩ Kenya, ngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Gũthekana kĩmagego nĩ maranũma, thekana kĩmagego nĩ maranũma, maranũma maithori-inĩ maraitĩka nĩ Kenya nĩ Kenya, ngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Kabisa. Twaima mũthea twachukĩire rũĩ rũirũ, twaima mũthea twachukĩire rũĩ rũirũ, karĩba kiuga nĩ wega twĩyũmĩrĩrie nĩ Kenya nĩ Kenya, ngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Kamwamba nake nĩ twandĩkĩire marũa, kamwamba nake nĩ twandĩkĩire marũa, agĩtwĩra ithuothe tũcemanie Kĩragati nĩ Kenya nĩ Kenya, ngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame. Ngũyũ ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Ageithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Pastor wa Kĩarie kuma Longonot, ũndũ ũmwe na Bwana Kĩmura nĩ mwageithio mũno nĩ John Kuria, nĩwe wĩna ndahi mũthenya wa ũmũthĩ, anjĩra mwĩ mwena wa Longonot na mnapenda Gogoyo sana. Mũndũ wĩtagwo Kamau nĩwe wetie icicio gĩtonga wa Gathuma ithatũ back to back. Wĩyathi ũyũ witũ, ũyũ twĩnaguo, ũyũ tũrakenerera. Ithuĩ tũrĩ mũtitũ nĩ tuonire thĩna mũingĩ, tũkĩrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Dadi Mwangi wa Njagĩ wĩkagio-inĩ Kĩrĩa-inĩ, a happy Father's Day kuma kũrĩ your daughter Milka Wambui wa Mwangi. Rũcinĩ kĩroko tene twatwaragwo Mbirimiri, ciana ciarĩraga mũno ciagĩte iria rĩa kũnyua. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame.
Njamba wa makutano ateci-inĩ irakũnogora. Rũcinĩ kĩroko tene nĩ twatwarirwo rũrĩmũ, ciana ciarĩraga mũno ciagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Karanja wa Comfein. Geithĩka mũno Karanja wa Comfein. Nĩrĩ gũthakagwo Ngogoyo Comfein ndĩũka. Shomora. Mami mwega, Mheshimiwa Faith Getau kutoka Nyandarua. Na matondo mwanegeno kimenyaga mũriĩrĩthĩ, waringarũa nĩ aringe na wamũtware kwaringe. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Waringarũa nĩ aringe na wamũtware kwaringe. Mwati ũyũ hihi-inĩ wa nyina wa bũrũri, watũtũirie gĩthaka-inĩ tũgĩkondora mĩtũrirũ. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Yagũthuthagĩra njirũ rũcinĩ kĩroko tene. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Wĩyathi ũyũ witũ tene twawonire na thakame. Mheshimiwa Thua wa Gacino kuma Kanjuĩrĩ nĩ waigua ũhoro ũcio. Ũyũ wĩyathi nduokire ũguo. Asante sana Kamau wa Karogo nĩ tũgũthiĩ Timboroa. Twarokagĩrwo nĩ ndege rũcinĩ kĩroko tene, tũkorĩra ngurunga-inĩ na marima ma mĩthaitĩ. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Tondũ nama mwanegena kĩmenyaga mũriĩrĩthĩ, waringarũa nĩ aringe na wamũtware kwaringe. Mwati ũyũ hihi-inĩ wa nyina wa bũrũri, watũtũirie gĩthaka-inĩ tũgĩkondora mĩtũrirũ. Wĩyathi ũyũ witũ Kenya twawonire na thakame. Hena thirĩ wa rwĩmbo rũngĩ rũmwe rũu rwĩtagwo Wĩyathi ũyũ witũ. Mũndũ gwĩtwo Gĩcũkĩ wa Kang'ara kuma Kieni West Nyeri County nĩwe timekeeper witũ na aramendirikania atĩ thaa 11 yatigia ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM kabisa. Tũthiĩ Timboroa gwa Kanyuĩra kũu tũkũnyua tũrangeirwo. Atĩ no itherũ gĩũka kwanyu mwendwa wakwa rucĩ, korwo rĩa rĩ itherũ nĩgĩũkaga no tukũ na nduma. Korwo rĩa rĩ itherũ nĩgĩũkaga no tukũ na nduma. Tonyangari mbere mwendwa wakwa ndukae kuigua eo, muciĩ nĩ kũraihu mwendwa wakwa ndukarwarĩre njĩra.
maikare meteketie na makwa mwendo gũtiraiyaga maikare meteketie na makwa mwendo gũtiraiyaga Arioro ama mwendwa wakwa hatari maeni tondu arume aria ingi mationaga ene ndirurie ng'ano cia marimu titakuga turambiriirie ira ng'ano cia marimu titakuga turambiriirie ira igoi nawe garikara kona miraku nipae koikati kwale unekerumi kia damu na hawa tadi kore adire dirotare agono worogi tadi kore adire dirotare agono worogi njatereire tuthie timboro wa gwaka nywira tunywe turangeirwo Imekuma muno moka muci emerone waikire maitirie murango wa nyumba makingira wa ikumi riu nimegwitikia kuri chuma ithegethaga iria ingi riu nimegwitikia kuri chuma ithegethaga iria ingi ni ta ngogoyo urenda kuikaria riakwa ndangerigererio karioro ama gutireru magaimera igere Aninge modenya likara kono ikere kare aroya Aninge modenya likara kono ikere kare aroya Likara yakwa ni moigua ukaitothie timboro Anake na iretu twamwera inyuothe ngudi bae Kirabu kia nake na iretu netwigirora Tonduri na irete likara kongera kono tete Era kio moka yogokaga na gero mbete kio Togo kinyangi moi kirito neoke kirito Achiari narata na modaida motia tumene Otoerenga ina duda inene tuati ya keki Otoerenga ina duda inene tuati ya keki Gugoyo ne tate wakinya tiru murererie tuthu akanywera auti mboro konywa njohi utari na ihoru ungitukiriro ndaguthaitha rujiri gwake ningewenda kuria kana konywa na mawe murangere ningewenda kuria kana konywa na mawe murangere kabisa wakinya tiru murererie tuthu akanywera Auti mboro konywa njohi utari na yoru Ungetukerero ndaguthaitha rujiri gwake Ningewenda kuria kana konywa na mawe murangere Ningewenda kuria kana konywa na mawe murangere Na ndugagithie wiika ndenyukaga mundu eika Na igwa mucai wake mani Jeshi ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku na rĩu gwa kahinda gaka good news kamwata 200ml na mbao oh yes rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml Fanta ya 200ml ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday niĩ na Njomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama ni ũndũ wa kamata 200ml na mbao. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza?
Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Bushi watu ginotana. Natitago kokomagwa. Oh yes. Nyodo a public demand. Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane wendora wale na gokae wathire ku rĩrĩa wa molingagira nigetha mwendane Mujuga. Kebakera wandire tiga koinainia kiongo Ogwo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mujuga confein. Kauntaine kan. Kewonirio ne Mujuga koringanagĩra Kegore mũtego-inĩ ndagĩũka gĩgũtegũre Cukua kĩako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga ndagũraga kĩndũ. Mujuga ndakoragwo na mbirũ. Ketiga komokana waigua teimbe rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga koinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩwĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩũgũthebea Njera na ndere gorwe mwanake tiga konogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra Kegore mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua kĩango ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wambui wathuo. Kaĩ mwĩna Mujugako. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Akĩnjĩtaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akĩnjĩtaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Mujuga nyuaga ũke mũtheri. Na gũtirĩ mũndũ atetaga mũthoniwa. Igua rwĩmbo kwagĩra. Nĩ njoire niĩ. Andũ akwa ndehera ima energy drink. Na mũtikane Mujuga. Mujuga ndanyuaga makali. Mujuga ndanyuaga kanuthu.
wendo ukiona kama gothie maku kwanya nake we muiretu Karane tware na kereko Pasira kondigo kanjera Togaikia kurana mukwendi Tasindo ngoigane kihoto Mucemanio wito toigere Tware tuketie kabawendo Ukijanarithia thutha-inĩ Na nĩngwendeteaga nawe Nguo nĩ tate Watigire thare kwa heri Nĩkũhenio nĩ ngoro yaku Ũkĩriganĩrwo nĩ wendo Witũ nayo tarĩ mwĩthũa Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga Ngĩmenya nĩ wahinga kũngĩ Na ndatuire na ngoro yakwa Tiga kũnania ndari rĩngĩ ma ũgũkĩmũnania ndari atĩ anekũngĩ ahikire na nĩ agĩgũtigire na agĩthiĩ kũngĩ ũcio ndangĩtuĩka ndari yaku rĩngĩ Atire kendo ndakoimĩte Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca Rĩu tiga kũnjiganania Mathũkia riri nĩ mĩhũni Atire kendo ndakoimĩte Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca Rĩu tiga kũnjiganania Mathũkia riri nĩ mĩhũni we kanyina kanini we no kamwĩka ũguo we na ndarĩ kĩndũ arĩa kũima Watigire thare kwa heri Nĩkũhenio nĩ ngoro yaku Ũkĩriganĩrwo nĩ wendo Witũ nayo tarĩ mwĩthũa Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga Ngĩmenya nĩ wahinga kũngĩ Nĩndatuire na ngoro yakwa Tiga kũnania ndari rĩngĩ Ĩni biũ nĩ mũtigaire Francis Rũgwĩti wa Njeri rwĩmbo rũthaka rwega mũno ndona rwakenia andũ aingĩ rwĩtagwo kanyina kanini gĩcũkĩ wa Kang'ara kuma kũrĩa Kieni West na nowe tujiguĩte ũretwo Kang'ara Nyĩrĩ yothe nĩwe timekeeper witũ aranjĩra nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ngogoyo nĩ gũthiĩ na mbere ithaa rĩngĩ igima nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ no kũhinda rĩrĩ twambe tũigue mohoro na njĩra nguhĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Good evening. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Embu nĩ mathingatĩte maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ marũmĩrĩre mĩhĩtwa ĩrĩa moire makĩheo wĩra ya kũgitĩra Akenya hamwe na indo ciao. Maugĩte nĩ kĩeha kuona rĩu Akenya makoretwo magĩkuĩra moko-inĩ ma maabitha borithi makĩũria thirikari ĩtigĩrĩre rũhonge rwa borithi rũtirekuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho. Nĩ mwandĩkĩtwo Anthony Ndwiga ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makĩrĩ mai makanitha arĩ mao matiganĩte atongoria a makanitha gũkaũntĩ ya Embu maugĩte mbonge cia borithi batiũkwa ciĩ mũbarĩre wa mbere wa kũgitĩra mĩoyo ya mũingĩ na indo ciao no ateteo gũkwanio marorotwo kuna gũkubanwo na ciĩko cia kũragana na ũkwa makĩtharĩkĩra mũingĩ. Tondũ kwĩna thĩna bũrũri witũ nĩ tondũ borithi nĩcio ibati gũkorwo irĩ arata a wananchi no rĩu nĩ gũkinyĩte handũ gũkagĩa na ngũrani gatagatĩ raia na borithi nginya raia ikambĩrĩria gwĩtigĩra borithi. Tukegua kĩeva na tukethikĩra nĩ ũndũ
andu indi ya pass out riria maikuria kiganjo kana rama kurama embakasi na kuria kwingi ata kuria ranetiami mauga ni makuiga thayo thiini wa bururi wao na ni magutumikira muraia na wivokeku na makavoya ngai amateithie. Archbishop wa kainda wa ACPK Nike Josephat Mogo augite mvonge cia borithi ivatu kwa ikigitira mwingi na indo ciao. Ni turaigua kiha muno tukarigwo angikorwo borithi nikuo kuria tubati kurira angikorwo ugukua wi moko-ini ma borithi usalama wa mwananchi wiko koguo ningihoya ta mutungatiri thirikari itu tafadhali mugerie muno nigetha borithi ituike arata a wananchi. No twana kona ewa ugo Mbogo akiuga kanithari na cecenize cia borithi nikuo mwingi bati gutengerera na ukorwo ati ugitiri wao nuretikirika no atiriu maina waga gukuona andu mathietwo kwa makiuragirwa nginya maithini wa ituo cia borithi ni tondu gutiri mu borithi ubati kuruta mundu kanitha-ini thiini ona angikorwo na mahitia abati kumweterera nja nigetha marie uhoro wa watho na ko stiro kundu gwa keri ni borithi ni ko usalama wa mwananchi ukoragwo koguo angitengera kwi borithi ni abatie kugia na usalama na hingirwo tubati kumenya emoko-ini mega. Mweneru wake Julius Kithaka wa kainda wa TTCM augite maabitha a borithi mabati kwa makirumiria miuma iria o manyunyaga ni gukugitira mwingi na indo ciao. Mitungi voya tu kwithirikanie netu wakorwo marikanitwe ni mwivitwa macokere mwivitwa aria mevitire ati magatungatira andu na nigetha Kenya ndigakorwo ina ngui tonio twivokete na nigetha na andu engi matikarete vitina thiini wa Kenya. Mama maukitwa riri maabitha a borithi mathietwo kwa makimurikwa na korotwa ikumanage na ukorwo makirikana kutharikira mwingi na kumauraga. Ngeripotera kuma kaunti ya Embu Mbitagwo Anthony Ndwiga. Muikereri gito wake makia ODM goko bururi-ini Gladys Wanga ni okereire mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua akiuga akoretwo agitheremia uteti wa muthutukanio. Ukiri uguo Wanga ni uriti ya Kenya metheme kuingirio uteti-ini wa kumagayania kuringana na icigo iria maumite. Kwa sababu nchi ni yetu sisi sote, si nchi ya wengine na wengine. Now, you know this country, there are people who came up with this theory of shareholders. Walisema wengine ni shareholders, wengine si shareholders. Sasa wale shareholders waende wapi? Sasa wamerudi tena. Wamesema wengine ni cousins, wengine si cousins. Sasa wale si cousins waende wapi? Hii siasa ya kugawanya ya kwa Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa shareholding, kwa cousins, tuache. Sisi wote kama wa Kenya, sisi ni ndugu na dada. We are all brothers and sisters in the house of the Lord in this country called Kenya. Minister wa kigina goko bururi-ini John Bandi ni ateteire budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 iria thomire muthi wa kana kiumia-ini giki akiuga niyo budget iria njega makiria ya guteithia utonga wa bururi uyu kwarahuka. Akiaria kaunti-ini ya Homa Bay rita ria mbere king'ang'a-ini kuma hindi iria thomire budget iyo ya ciringi trilioni 4.2, minister ucio ni agithitie kiene horo ucio uria ukoretwo ugitheremio nenda-ini cia ukinyaniria ati thirikari ni ongereire magoti na njira nene akiuga uhoro ucio nduri na muthingi. Governor wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B ni oritie thirikari nene iteithĩrĩrie mihango ya kwararamia thibitari ya atumia ya kuhero ciana ya mama Rachel Ruto mwena wa Eldoret niguo ihote gutangĩkĩra namba nene ya atumia. Akiaria mwena wa Eldoret, governor ucio ugite thibitari iyo ikoretwo ikiamũkĩra namba nene ya atumia gukira uhoti wayo noguo ingiararamio ni irihotaga gutungatira atumia aingi aria mathiaga kumatha motungata ma uciari. The facility has become a regional landmark, renowned for its exceptional service delivery. We are proud to report that it has successfully facilitated over 2,600 deliveries. Sasa tuko na challenge. Hiyo facility imekuwa ndogo. And you know when the services are good, people come from all over. Even MTRH wanatuma watu yao hapa. Kutoka other hospitals, other counties, Nandi, Bungoma, hapa Kakamega, all the way to Trans Nzoia wamekuja hapa. Ningependa to expand your facility. To increase number of mothers, the facility requires expansion. Matamo mangĩ nĩ wona ciĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Mombasa. Evergreen, kali ni kali. Yori wametuba na wakena. Hedere waigwa CDM Kirato. CDM akirekia ciaka ithatu guo Kariuki wake arutara na kengere. Aringithia ciaka ithatu. Idare yatekeria Queen Jenny Agere. Maondo maku ingagia mode ona noito Janet Kamau harauga Rebororo ni favorite yake. Asante sana Janet Kamau. Governor Hajambo etatego tata harauga dale naoru ni agothie kwao ni akomutigana nyarari makirea ngoko mwana uyu wito nengothie nake igenda Gio muno Kano Keng'ori ulikura Nkoroi. Kano Keng'ori kutoka Nkoroi. Na ndorega kojetera kahotero muthuri. Kae mbori ciathirire ukavine kana. Yeah. Na Miss Gogo Unite. Shokia down memory lane. Gogoyo back to back. Nego tukire mami witu. Nego tukire njetereire tonga jayamba. Goria kiri umare. Dena muderi, reba ya munene. Dena muderi, dena.
thina mutheri thina mutheri thina no Fitambũrũ wa Royal Media ndereba ciake nĩ acigĩte wega ici itingaina thĩna mũtheri ndereba cia Fitambũrũ ciĩ sawa cirĩaga kahũtĩra o mũthenya ndamũtwara katachora ndamũtwara makarenya magaitoka irenge ndiumona mũcingo njikaire ngari-inĩ thĩna mũtheri ndereba ya mũnene thĩna mũtheri thĩna mũtheri thĩna thengiũ mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ kũnjĩra happy Father's Day. Thank you my colleague. Deno iki nyuma mondie Deno iki wa mwari wa maitu nyuma mondi Gake hoya ngari Gacho kiugo kirito Dena muneri Reba ya munene Dena muneri Dena muneri Dena Jackie wa Ford Goriari wenda rafashi ya kuoshigaga atia yeah Ingekitia katachora Ingekitia ngedia rakari gatwinake Gaikio ridonga ya garore roda Dena muderi Reba ya munene Dena muderi Dena muderi Dena Andũ arĩa maigĩte ndereba ciao wega ta Forward Sacco geithĩka Forward Sacco na Germany ageithĩ kĩreho ndereba ingĩ nyonaga cigĩtwo wega nĩ cia Muna Sacco Murang'a Shuttle ĩrĩa atongoragio nĩ Martin Murang'a Shuttle ndereba icio nĩ njige wega Kĩgumo Travellers ndereba icio nĩ njige wega ĩno ĩthiaga Naivasha ĩtagwo Nunus nĩ aiga wega Lofa Travellers nĩ aiga wega Abdul Kader kana tiguo ndereba ingĩ njiga wega nĩ iria cia ngari cia Juja Thika icio nĩ Ju nĩ njiga ndereba ingĩ njiga wega nĩ Kaka Travellers ona Tikagi ndereba icio nĩ njiga wega ona Matara Sacco ndereba icio nĩ njiga wega ona Likana gwa Peter Kĩongo ndereba icio nĩ njiga wega mũtinjĩre ndereba ingĩ cigĩtwo wega ona tuonike ndereba icio nĩ njiga wega ngari cia Gatondo ciĩtagwo nĩ GTN ndereba icio nĩ njiga wega nĩ ndereba ingĩ irĩkũ njiga wega ona ndereba cia Mui nĩ njiga wega Thegio Martin wa Murang'a Shuttle ndereba ciaku nĩ ũcigĩte wega ona Ikino Ting'ang'a Nairobi ndereba icio nĩ njiga wega ona ciaku Kena ndereba icio nĩ njige wega yeah Tiganĩrwo nĩ mbeca andũ andage kemwe ũrore mũthuri ũcio wone nĩ warika rĩrĩkũ na nĩwe watũma ũndekĩta cumayo kana mũrigo wangu mwendwa kururania itu kururania itu ndikwenda kwa ngũkũ ũkomaga rungu mũirĩtu mũthaka garagĩra thome wangĩa ningĩenjera wendo ũitala ngari ningĩenda kunywa rithathi mwendwa nĩ kĩndũ hatarĩ kabisa kamũkora gwaku mũnjĩraga mũtirĩ ũndũ nĩ mũirĩtu ũngĩ mũrata waku akoragwo akĩenda ũkanjĩra excuse ũkamumagaria mũgaikara nja mathaa maingĩ ũcokage ndĩ toro atĩa mũno kĩndũ kĩa mũndũ mũrata ĩtimũtigaga ndakũhe rũtha mwendo wakwa wanyenda nĩ ũkangora kurura na ngia inake na mũharũrũkanangie ningĩkwĩrĩra kĩrĩa itangĩona wanyenda
wenda ni ukangora yo haha niwe ningwendete unaitare na mbesa kuri indo nyingi njega murata itange goro na mbesa menyandukanerire aturirwo ni njira utire uheraga na rionge menyandukanerire nderabasi ya gavana njia ikuhariria mirau tikwenda kwa ngoko ukomaga rungu mwiretu muthaka garagera thome wangea ningendera wendo muita thangari tikwenda kunywa rithathi mwendwa ni kindu atari umuthe turathi utawala ingenda nderabasi ya gavana turathi utawala naso muharirie mirau yothe tuthi utawala mirau inana yandĩkia mohoro no ikũra irũgame harĩa Mombasa Road yeterere gavana agĩkinya na nĩngũgũra ĩngĩ ĩmwe nĩngwongerera mũraũ ũngĩ ũmwe wa Gen Z a Gogoyo na ũngĩ ũmwe wa timu ya Digital no nginya andũ acio magakoragwo harĩa gavana arĩ andũ a Digital na Gen Z thenge mũno mũhashimi wa Mukami kuma kũrĩa Nyeri mũhashimi wa Rahab Mukami mashinani wadirikania kukena Sacco for NT na taxi cia Nyeri magaithĩke mũno kĩng'ori wa magumu rũciũ rũcinĩ twĩna Professor Paul Kefisho tukiaria ciotonga wa bũrũri na ngarama ya mũtũrĩre na harĩa tũkinyĩte rũciũ rũcinĩ kũrĩa TV-inĩ Professor Paul Kefisho Mr. John Gathige CEO All In Sacco gaithĩka na andũ othe All In Sacco nĩ njũĩ mũrĩ andũ akwa mũno gũkũ Gogoyo-inĩ dereva cia Super Metro gaithĩkai mũno Kenyũrũ msafiri wa Super Metro magaithia mũno acio nĩ andũ akwa nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrabatara kũhũra *272*1# ũkorwo ũgĩtura mbeca Gogoyo ĩtate nawe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara thinacara yatigia ndagĩka 20 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri umaitũ. Haro, Mdos, ne Johnny, dera warori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Maimai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coop Bank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamotura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Mekata.
Coop Bank sasa tumefungua tawi jipya Mai Mahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Mai Mahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Coop Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Aikari agatamayo, uguthie mutamayo, ginya gitamayo, gatondo, o ginya metondo-ini. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane.
wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Kabisa. Ate mbere wiguithanio mbũri thutha thengio mũno kĩarũtara nĩ ciugo njega na mataro mega nyĩmbo-inĩ icio cierĩ kwanyu ndigacoka part 1 na kwanyu ndigacoka part 2 na hena rũngĩ ndigĩtie rwa ithe wa morire no reke ngwĩre ũrĩa ũgũbatara gwĩka nĩgetha wĩkĩre mbeca mũhuko o Gogoyo gĩtataga ũgũbatara kũhũra *272*1# ũcoke ũrũmĩrĩre mĩtaratara tareke njokere kahora *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wĩho mbeca maica nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 muthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 betting no ĩgũikuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gũkũ nĩ kũiguaga gũgĩtwo mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM tabarĩre no ĩtagwo Gogoyo nĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tugino Tana. Gogoyo back to back. Kayoga changa changi gatiga kwao gũgĩthĩnjwo na magakaimwo nyamaĩ nĩ wagĩthirio kĩaga kwĩũgũra ũkĩaga kũgaya thoguo nĩ ũndũ wa mĩago ya Nairobi kotoĩ nĩ ũgakũra rĩu ũrahanyũka rĩrĩa gũtukire gwĩtagwo ithe wa morire nĩ ũndũ wa ciana iria wanate ũkĩhurunja tathira Nairobi nĩ werũrĩ njogu kamande yarugĩirwo mũrwaru ĩgĩkorwo ngĩwarwarĩte tene Nairobi nĩ rĩũrĩro na nĩ ngurunga ya njega na iria njũru ithirĩro
kabisa. Kwa mama pima mongare kwa baba sera kamutu twemenyore iro nikoe Doke korana ya korea na ya gote Ware kana bokando jaware ike tabu ya bere bogo nyinge tire dadi Ogeta megwe na ke makuyo ire kuo Wego korane wa korono ke gorero no gemerio ke olire ne ke olire Na megoite ka makiagirero Wedete nyamere ihende na teora mumunyo kameria na kweli thene igere Na ya kagora ndie tieke agatatu Wa morire Gugoyo Nyetate. Bikare jona gigerero ine kare gide kare rada kera miroi Itie tagere nge wa mutere Mune kondo gunana gandera igwa bebe ni doge Kinyamba sono doge Siare moho ine tuige keria ngai Gwecire ithe wa morire maceraga na munjuga Kogo igira epoleri mote ogo agero reo Ukendio ligira die Onyaka wako muti waka igo wa nyina Kostire gende jetane jane ukiageire na igaire Akutiga we ono ire Regore moho inore wa nyumba nene Aiya Asusa Reno igwa jeroge ithe wa morire neke buraka na munjuga Doni ogwe Nogwange Asante sana Job Igariora kumoko uri anyere Orajira gogoyo ni jago muthi Happy Father's Day Afa fare amarera gatiarea tia marero ithe wa morire Kana ithe wa ateire aha Ti ithe wa ateire Ithe orarera Shobora Wa morire Wakegera ki Kule ingi madhare Nare ake korogocho Iyo na Soweto Mario hamwe Kabisa. Shesheni hakuhe nawe. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya ni family ni mawira ni biashara nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire inio ati Equity Bank ni rakuhe insurance ya gari yaku biashara mugunda ona personal accident cover kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciegie bank assurance kuma kure kwa Equity Bank. O mwaka andu ni mateaga mioyo yao micii gathukanga iroto ikaharagana macio mothe ni undu wa kuhuthira LPG thitima na beturu na njira itagirire kuhuthira mwaki na njira itagirire tu gwatitu no ikurehere gikuo nikio tukwenda uikare car safe mtaani mubango uyu ni wa bururi hamwe na thirikari kambuni cia hinya wa thitima na inyue andu
menyerera family yaku, menya njĩra njega cia kũhũthĩra mwaki. Tũnyitanĩre tũthondeke Kenya njega twĩ hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia gasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Car safe mtaani. Ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera family yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Endera njokire gwaku onjerire ate nyino kiaciari aku nĩ maroka na ndona wega no tũmahegĩtĩo na wanyumagaria kinya kwa matatu undiganĩirie ta ikoni ya thitenji kithĩna waku kana nĩnguona ngari ona andũ na njuge rohoro atĩ nĩguo aciari matigakore ũtarĩ mũciĩ nĩndoka mũrata nĩni ũyũ garitire mwago kamaro nĩoigire ũgĩũka kĩraguo gũtuĩte ndicoka nĩ hakumwa ndio menyo ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ kabisa. matatũrĩa haicire ndarike ngwĩre twathie mairo inya nĩtũkorire nyambo na gwatuĩka no nginye gaikio tarimbo atĩ tondũ nĩagereirwo gũkorwo bara ndereberwo twathie kinya headquarter makanga moiga marie merwo kirai mũtuĩtarai atambembe nĩ mũkuona ngari ya andũ mũgwanje kuĩte othate nĩndoka mũrata nĩni ũyũ garitire mwago kamaro nĩoigire ũgĩũka kĩraguo gũtuĩte ndicoka nĩ hakumwa ndio menyo ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ Guoyo nĩ tate. dereba nĩakũgeragia gũthaithana kabirondo ya mwĩra watho nĩ mumu matatũ tarĩ marũa na icorethi kũmenyera njohi nĩ kwĩikia irima nĩndoka mũrata nĩni ũyũ garitire mwago kamaro nĩoigire ũgĩũka kĩraguo gũtuĩte ndicoka nĩ hakumwa ndio menyo ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ Mũhĩa wa Maina nĩ waigua ũhoro wa ngari ĩtarĩ insurance kũmenyera njohi nĩ kwĩikia irima. Regio muno Mheshimiwa Anthony Konya. Gaithia Dr. Masharia muno dentist. Salimia yeye sana, napenda hii gogoyo Jokia gatho kuri timekeeper wito nĩ Gĩcũkĩ wa Kang'ara arĩ kũrĩa Kieni West kũrĩa Nyeri County. Mũthenya wa ira ndĩrarĩ mwena ũcio wa Kieni West kũndũ gũthaka kũndũ green ithaka mũno na karĩera kega mũno. Thegio Mr. Irogo OGW, asante sana. Aratari othe tũracemanirie na inyuĩ mũthenya wa ira. Dahi Yuma na John Kuria wa Travelers in Logonot, asante sana Mr. Kuria. Mr. Sugar wa Cookies tuo kimerutire ihuti, asante sana. Acio nĩo arĩa moima ma officers thĩinĩ wa gogoyo ya ũmũthĩ. Joram wa Gĩkomba njĩra Kieni West nĩ gwa cũcũ wao harĩa Kĩawara. Huko kote nilipitia jana, ni mahali mzuri sana. Nilipenda sana huko Kieni.
Part 2 yani hakumwa detroke turigia na thino ina thahu ndare tajoroga nenga ekira rwimbo rwa thino ina thahu rwa Kamaro ithainere ya Gogoyo twigwe nyina akiendia Dimore na akiendagia ke tokorire twetereirwo ndereba na kanga ciake maikio thĩinĩ tũcokanĩrĩrio hamwe ta mĩgwate tweterere ngari ĩcĩkwo tĩ ya watho twana tũkĩũria manyina gũkũ nĩkũ kwĩũragia hihi nĩ tũgũikio cero mũthigari akanjĩra nyũmba nĩ nyingĩ mũrata ndamenya rĩu ndĩ thĩna-inĩ Nindoka murata neni oyo Garitire mwago Kamaro nyoigire Ogioka kera guogo twete ndicoka Nĩ hakumwa ndio menyo rĩo gwĩka na ithuĩ Nĩ haku Guoyo nĩ tate Ithatũ mwendwa Twaheora ndirove tũige taoni Kũrĩ ciringi yake agacarie ronji Na niĩ ndoiga kabo kahoere toro Ndoka mũciĩ nderwo mwathiĩ karũma indo Mũrĩ atatũ nawe wanana ndeyũria Kaĩ aciari manyuire njohi kĩrabu Ndoiga njoke ndĩonere ndikanerwo Nindoka murata neni oyo Garitire mwago Kamaro nyoigire Ogioka kera guogo twete ndicoka Nĩ hakumwa ndio menyo rĩo gwĩka na ithuĩ Ema amwĩtire inyore bypass Rĩu mwendwa mboriere thĩ gĩtue cira Ũyũ nĩwe nyũkwa kana nĩwe thoguo Itie kuire gũtaganĩria njĩra Nĩ hakumwa ndio menyo rĩo gwĩka na ithuĩ Nindoka murata neni ũyũ Garitire mwago Kamaro nyoigire Ogioka kera guogo twete ndicoka Nĩ hakumwa ndio menyo rĩo gwĩka na ithuĩ Thinashara ya tigia ndagĩka 15 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM Guoyo nĩ tate Matona nĩ ũkũigua mwarĩ wa yahingũra maitho na nĩ ũkuona anake a thikũ ici matirĩ gatithio matirĩ gaturumo kana karĩkĩro na matirĩ kĩũria mekaga ũrĩa menda kwĩria wega wone no kĩgũthũko wakairĩtu wona nĩ ngũkũhikia Rũcio wona kangĩ nĩ ngũkũhikia Kiumia gĩgĩthira ũhikĩtie mũgwanja Na ndũtuĩte irĩgo onake andũrĩ
hindi urandikirwo na ikũmi rĩa watho Karoli kengwĩre ndĩnwere na thau wethirima mũtino mũri ũrĩ mũnini netarĩ mũhĩti yunagĩrwo iganjo mĩtugo itũ nyũmba mwanengeririo-ki tondũ airĩtu a thikũ ici matirĩ ngove nyina kĩendia ndimũ nĩ arendia machungwa Karoli kengwĩre ndĩnwere na thau kabisa athuri nĩo makuĩte mbũri tatha tũirĩtu tũrakuĩrwo gĩtĩ kĩa memba nacio irimũ ciugage nĩ ciana cia mũriũ narĩkĩra bwangĩona mwanake agĩkenda mũraramo cionota wacimbetarĩte nongĩruta mũrera nĩ ũkũrara thĩinĩ Imũthuri nĩ atuĩtwo kamwana nĩ mbeca kairĩtu ĩno nĩ nyũmba ya rumu mũgwanja na wĩrute ngari ngũgũrĩre mũico na ndikwenda ngakora rika rĩaku gũkũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda mbeca ihana mwere na nyina wa Mwangi ndarĩ ũndũ angĩgwĩka kabisa andũ aitũ mũndũ mũgonde thondekaga Ndaiga nyine rũrũ ũrĩ na matwaigwe anake na thuri nĩ ngũmwĩta kĩama ona inyuĩ atumia na airĩtu mũrĩ aho tũthĩnje kagondu mũhũrwo na tatha ngũikia maitho ngona ndĩnwere na thau wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gũcokia down memory lane nĩ wakĩigua Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatondo o nginya mĩtondo-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo ĩratatataũkĩ
Nyimbo cio muthikinetie mheshimiwa Gishimo muno, mheshimiwa Gishigo ari kuria Gishogo arajira very nice. Nimesikia yote nikiwa mashinani. Ndege mheshimiwa Gishimo wa Gishogo. Kaire tudokeite Gavana ne kumera aro imera reu. Asanteni sana. Ondo jeni kono kati kudura Rekandwara ruara wagesuhe Nawana jajo maru bagajuma Mamenya kure wakwa matonaya Oi jeni ha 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 Oi jeni Yokei kure wakwa matonaya Ogo niguo gogoyo ya ikara ya muthenya wa umuthi gatagati ka mwaka ari mweri 15 mweri wa gatandatu. Orige negwenda kuhe pole sana muriithi wa Gikonyo pole sana ndona andu ingi muno grupu cia gogoyo makejira guhe pole sana ni gutigwo ni your mom Eunice Wajiko wa Gikonyo kana nyina wa Kimondo. Andu othe a gogoyo marajira muriithi wa Gikonyo pole sana. Mam ahurukire na kathikwo muthenya wa 21st Jumamothi nwege kuria Satima Village wa Johi Nyandarua County. Andu othe a gogoyo majira muriithi wa maguta muriithi wa Gikonyo pole sana muyumirerie maitwara hurukire no kurwa miaka 90 we celebrate. Mundu ucio ngidona guku ni thiga wa Mununga arajira riu Kamauru ucio tene kuria Inoro TV thengio muno twakorwo na Njoroge wa Githiji na Professor Dr. Paul Keficho thengio muno thiga wa Mununga. Wewe ni shabiki damu wa Dura kumo kuria Kange magwakirwo atia. Johnny Kori wa Morphea onawe nasema asante sana. Mundu ge wa igirago kone mundu gwite msima jipia kumo kuri Eldoret arauga muthi gogoyo ni njoga yuma uhoro munene thengio muno mundu Eldoret magaithia muno thayo urumwe na wendani. Kimani wa Foro na United Brothers nidakuona muri na kieha poleni sana ni tondu wa mumemba umwe muthuriti Mutha Thiaka poleni sana. Kutoka Kirinyaga Gatha ya Kirinyaga anasema ameandika ya leo ilikuwa sawa kabisa, ameifurahia. Morgan wa Pangani uroiga ati Morgan we na niwe uma wambire kwitia rwimbo na wathakirwo Morgan hiyo maneno hiyo uko nayo. Hiyo maneno wacha gogo tutikoragwo no teti turehaga kuria TV ni roshine niene kumira ndaumira na Jeff kuria na yoka Jeff na kuhana atia utiroru na kanyamu kau ri wahinya uguo gakambata gagetora rugongo to kuriganirwo ndariganirwo. Otherwise karibu sana. Asante sana. Niene ndaturuki ogua. Ni waumira? Hatire undu ngina ithu tutindikana haha. Neguo. Inya ndagika yewengi. Kirerebe kio muthe. Twina Jane Kihara. Mundu gwitwo Nyokabi. No mundu gwitwo Mukami. Neguo. Mukami mashinani. Tuma nake gogoyo ine sana. Aya, ucio ni mugogoyo. Ni mugogoyo pio cio ni andu a gogoyo. Mageithia muno. Ati undu ungi.